Rushine rwega rwa tariki 21 mweri wa gatano mwaka wa 2025 tukakonyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV mwiroreri eno ni tafarira ya uge waku umuthi ari muthenya wa gatatu muthenya uria tukoragwo tukiaririria maundu matiganite maria marakuhutia na njira imwe kana iri ingi na umuthi maria tugukorwo tukiaririria ni maundu ukoretwo ukiona ni maundu taringi ukoretwo gatagata-ini kamo na nikio ari ndereti ya fata tukorwo tukirikiria muthenya wa umuthi ni uhoro wa magathoni wa jehia togo atariria umuthi turamurika maundu mege maine na urugari wa uteti ni amu urugari wa uteti ni ucokereirie na njira nene mwiroreri wa Inoro TV na ni tuwi wina uma wa ndeto ino ati urugari ucokereirie na gikiro gitari kioneka wa kirakira hihi ono ngioka guku bururi-ini wahota gwiciria githurano ni kiumia giukite kana ica ikuhi ni undu uria gukoretwo no iguru wa uguo ni gukoretwo na kuhuthira ikundi cia atumia anake arume athuri makiuganiriria kuhanyukania kuganiriria gubanganira jama maundu maya mothe ni makoretwo magithie na mbere guku bururi-ini na kinyagia ugakora ta muthenya wa ira Gathoni ndikana ni uraririkana ati muthenya wa ira kuria Karatina rita ria mbere ni kurari na nditimurano egie ikundi igire iking'ethanira no undu tu wa uteti maya ni mo tugukorwo tukiaririria turanie kana ni ihinda riagiriru ria uteti na tucoke turanie kana we wanahuthirwo kugiriria muteti uri ote kwenda na hihi warihirwo mbeca cigana akorwo ni gukirihagwo na hihi wakigunikire naki na uteti uratwerekeria gacira kahana atia ni amu ona tugikaraga umuthi no kinyagia twiyurie na twicirie maundu megie rucio rwitu na uteti ni party ya rucio rwitu na no nginya twiyurie uria rucio rwitu rugukorwo ruhana turi na ataramu guko studio Gathoni ataramu andu mohigireire uteti-ini makoretwo uteti-ini moi uria uteti utwarithagio na mbere amwao twanakimona thiini wa mihango yo uteti na ni megukorwo magitwira uria uteti ukoragwo ugithie hihi hakinyaga ha ugabangira mundu na hakinya ha nawe ugabangirwo ni tugukorwo turi na ataramu mege maine na mwathanire guko studio na no tugukorwo turi na ataramu mohigireire maundu-ini ma urumwe wa bururi thayo o hamwe na muikaranirie wa muingi uguo etikira unyitanira na ithwe na waranirie na ithwe kuhetukira njira citu ciothe Gathoni o hamwe na andiki aitu a mohoro aria mari hau haku itura-ini na namba ya mbere ungikorwo ugitwaraniria na ithwe ni namba ya ndumiriri nguhi iria ni 2288 ona kana uturumirire kuria kwa YouTube no tugukorwo tugithie na njira ya imwe kwa imwe na ni ugukorwo ugifuatirira ndereti ino na nigetha ukorwo ukimenya guthie na mbere wagirirwo gukorwo ugiikara atia nigetha gutigirira ndona kihuthika ndona gurara kana ndona korwo ugithukia rucio rwa bururi ni undu wa kuhuthika na njira ya guthararia mishemanio ya uteti na njira ya guthararia mishemanio iria ingigikorwo ibangitwo ni andu aria mutari na mwishiririe umwe makiria maundu-ini megie uteti ni jitagwo Harun Njoroge wa Maina na ke Gathoni wa jehia no ratutwara metha-ini itu ya mohoro atumenyithie uria kuhana na njira ya matemo tucoke tuingire ndereti-ini. Na tukiambiriria mohoro maitu ma ithaa riri ni ati onjoria thoko-ini ya Kamwangi Gatundu ya Rugongo matigetwo magitara hathara thutha wa thoko iyo kumomorwo utuku wa gukia umuthi mataririe igeria ria kuhonokia indo ciao niritungitwo uregani ni nyanake iria cigwithaite na matharaita mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Weru wa Mwangi ni ararumanirira na riboti iyo na riu tunyitanire nake atutaririe uria maundu maikarite.
Mwanyana mwiroreri wa Inoro TV uranyamukire mwako umwe kuma thoko-ini ya Gatukuyu Gatundu ya Rugongo na onjoria thiini wa thoko ino muthenya wa ira ni marakorirwo makirurungana na marauga ati waki uria urakoretwo ugitabania wa thoko ya muigana wa ciringi mirioni 380 matirenda ukorwo githii na mbere no undu uria ukorirwo ukiyumirio tuko muthi ni ati guku gukire nyana cioka ciina matinga na ciethaite na matharaite na kuria cikorirwo cigitabania umumuri uria uragikorwo ukiona mwena uyu ko muhuri wako wa bica no akuonie na onjoria guku ni magithiete hathara nene muno na riu makiri guku magikigeria gwithairira kindu kiria mangikorwo hihi kingikorwo ni kihonokire na itakuria marigu handi na onjoria aria magikoretwo magikionjorithiria thiini wa thoko ino kwa miaka mingi na nigukienda tukorwo tukinyitana nao tukorwo tukiigua kiriro kiao twanjiririe na maritwa maku maritwa makwa njitagwo Sara Mubika Hero mwonjoria wa Kamwangi Market turi arakaru muno ni undu wa thoko ino itu kumomorwo tondu ni thoko twakeirwo ni muheshimiwa Kabogo na ni turari comfortable nayo wa mbere tutirauragirwo tha tutiraheaga ni riuwa tukaigua tukirakara ni umomori uria thire na mbere tondu kabangira hito informete ati thoko ino ni guka kumomorwo ni tungirahotete guthara indo citu kwi andu mathiite hathara nene muno ya mamilioni ma mbeca tondu guku ni gukoragwo na wholesalers na retailers kwi andu maitaga indo na marori na ciothe ni ciirwo ni nyanaka iria igukomboretwo inyanya-ini cia tuko ciakua na makonia makua indo ciene itunguru ciene indo ciothe ni makuire cionjoria aria maraitite ira tukaigua turi arakaru muno na tukoria atiriri na rikorwo tu araturikiirie Gatukuyu na gakoe ni gethoke kuoya ya kumomora thoko ino ya Kamwangi tutiri akenwo na hanini na tukarigwo thoko ino ri ni mayaturia ni bottom up is this the bottom up kana ni up bottom tukarigwo muno na tukaigua turi arakaru muno na muheshimiwa ona ni aratunyururirie muno araturia kana waru ndukurio ni rwagi tukaigua tumenete na twagera uria twokiririo tukuma kumuthura na wendo muingi kabangira tucokeria tuguoko na gututhikiriria na gwika uria hingoro citu irenda okay alekezokorwo tukiaraniria na muonjoria ungi thiini wa thoko ino twire atiriri borithi ya Kamwangi irio ikiroro ha ritho na inioro borithi ya ni makorirwo magitika kiroro kia onjoria riria thoko ikihithukiirwo mathaa maria njukire guku ne ngorire borithi no wira wao makurugamirira matinga macio ma momore ni getha raia ndikae kumagiria na koguo ni ndingiuga ya andu borithi ukire guteithia inene case no uru na tiwega OCS wa guku na andu aria ngikuhuthika riria indo cia muingi irathuka na nio mage gukorwo makigita indo cia muingi no ni twithe powers that be riwa tukiaria horo wa President Ruto na bunge aige aria twina especially ya Mount Kenya acio ni wira tuhu mutheri tondu matire nondu maratuteithia na bottom up ira twiragwo riria tweka campaign riria twari kuo riria twekaga maundu maya mothe andu moe ni hindi magia na bururi magia na atongoria mange mateithia no gwiciria andu aya tikuga ni keimana no gwiciria ni mekwenda macekagwo mitwe to mekonia ta matari na mitwe miega ni tukoretwo tukiona thirikari igitabania program cia kuhura ahuri a biacara njeki aria nini guku matura-ini nouge aya ni magikorwo magicokio na thutha kundu kunene gutire kundu mareka uguo kuno kuheana mbeca cia mutu wa muthenya umwe no na kuria mareka uguo ni kuhenia marahenia raia ati ni marateithio ndu otherwise bottom up ti kumomora thoko bottom up ni gutigira andu aria meku ni marona biacara cia kuigana ni getha mahote kuinukiria ciana ciao mitu miaka kuma 84 kuma 84 ndorete ndonyu ino ni kwa mamithirie ciana riu ri ni kuhota guthii kwa arohio neme ni kuthii kuremia riu ri agitwaje handu atutware ni wega atugithie na mbere na maica maitu riu ni guturaga macio ni mamwe ma makaya ma onjoria thiini wa thoko ya Kamwangi thutha wa umomori uria ugikorirwo ugitabanio thiini wa utuko wa gukio muthi na marakiuga ati kihoto kiao gitina gikorwo githingatwo amu ni maragikoretwo makieretha muthenya wa ira na marauga ati matirenda wakio ukorwo githii na mbere nguthii na mbere na kuhura kambi guku thiini wa thoko ya Kamwangi Gatundu ya Rugongo nigetha ngorwo ngikimenyithia mwiroreri wa Inoro TV uria maundu magukorwo magithii na mbere thutha-ini ucio kuma Gatundu ya Rugongo handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thengio muno Weru wa Mwangi ni gutumenyithia uria maundu maikarite na tugithie na mbere makiria ma micii 1000 matura-ini ma mwicirigiri wodi-ini ya Hell's Gate ni matanyitwo kugunika na tafarira ya gutambirio mai ma kuhuthira micii-ini yao thutha wa guthinika makiria ma miaka 15 matari na mai. Tafarira ino irakinyanirio ni thirikari ya kaunti ya Naikuru unyitanirine na kambuni ya mai ya Naiva Wasco. Ngige wa Nyamo no twaririe riboti ino.
Kuringana na MCA wa wodi ĩno ya Hell's Gate Virginia wa Maitha, tabarĩra ĩno ya maĩ yakuire makĩria ma mĩaka 4 mĩhĩtũku kumana na thirĩ wa thitima ũrĩa weyoranĩrĩire na ikari makĩremwo kũrĩha, na oho baibũ iria ciahũthĩkĩte hĩndĩ ĩyo igĩkorwo nĩ ciathũkĩte. Ũmũthĩ ndĩraria site handing over ya maĩ ma Mwĩcirigĩri Water project ĩrĩa ya na mũingĩ, no mũingĩ ũkĩremwo nĩ kũran tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha thitima ta 200,000 kuma to I think 221. No thirikari ĩrĩa yarĩho nĩ yarĩhire thitima, tũgĩcoka tũkĩona nĩ wega tũnengere kambuni ya maĩ ya Naiva Wasco muradi ũyũ wehere moko-inĩ ma mũingĩ nĩgetha ũkorwo wĩ moko-inĩ ma thirikari na thirikari ihote kũmarani. Tabarĩra ĩno nĩ ikenereirwo nĩ aikari arĩa marĩ na ng'ano cia mathĩna marĩa macemanĩtie namo magĩthiĩ gwetha maĩ, na andũ ethĩ magĩtanywo kũgunĩka na mawĩra ma moko ta ma kwenja mĩtaro, na oho dispensary ya Mwĩcirigĩri nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra hatarĩ gatithio yahingũrwo. Nĩ gũkena tũkenete ithuĩ atumia tondũ tũrona nĩ twahũthĩrio wĩra wa gũtaha maĩ. Ĩthĩ mũhecimiwa witũ Virginia na Gavana Susan Kĩhĩka tukagwa nĩ wega mũno tondũ tuikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno tutarĩ na maĩ. Na rĩu ningĩ naugĩte wĩra ũcio contractor manyitanĩre na locals, gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa contract ĩno yoka ĩkaheo nginya andũ a itũra nĩgetha onao magakĩona kĩndũ gĩa gũkĩrĩa kana gĩa kũinũkia thĩinĩ wa mĩciĩ. Ona thibitarĩ ĩrĩa ĩ haha ona nĩ gwĩhoka ndĩngĩhingũrĩka gĩtarĩ maĩ, na rĩu nĩ tuona ona nĩ kũhingũrĩka ihinda rĩtarĩ kũnene. Mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ arĩ na matanya ma gũkinyĩria maĩ mĩciĩ makĩria ma 1,000 ĩrĩa ĩrĩ mũbango-inĩ ũyũ. Nimekuja kushirikiana na nyinyi na niwapee kazi kama nyinyi watu wa area, na ninatumaini watu wa area tutakobarate ndio mradi uende haraka. Rĩrĩa kũrĩkia na ithuĩ nĩ tũgũkorwo na phase 2 ĩrĩa nayo ĩhetwo milioni 1 o ya kwenderea gwĩkĩra mĩberethi. Niki kiratũma twĩkĩre mĩberethi na kwarĩ mĩberethi ĩrĩa yekĩrĩtwo yarĩ substandard. Rĩrĩa twaneire Naiva Wasco mahũra maĩ rĩa mbere, maĩ mahũrire hakuhĩ guothe, nao magĩkorwo matirĩ na budget, rĩu ona magĩethaga budget, na ithuĩ tũrona ta county tũhe mũradi ũyũ mbeca tondũ ona Naiva Wasco no part ya Nakuru County. Tabarĩra ĩno ya maĩ ĩratanywo kwambĩrĩria gũkinyĩria mĩciĩ ĩno ya aikari maĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Ahũri biacara mwena wa injinia nĩ mathingatĩte thirikari nene kũhetũkĩra rũhonge rwa kura gũkinyanĩria waki wa barabara ya injinia CDF nginyagia Mwĩteithia, thutha wayo kwenjwo na gũcoka gũtiganĩrio rĩrĩa President William Ruto erĩga mwena wa injinia. Gũtiganĩrio gwa barabara ĩno nĩ kũrahinga mĩgendere ya mũingĩ magetha ũtungata wabici-inĩ citiganĩte cia thirikari, o hamwe na kanitha ũmwe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ ta ũrĩa Simon Gure aratarĩria. Barabara ĩyo yarugũririo thikũ nyinyi mbere ya icera rĩrĩa rĩrĩga rĩa President William Ruto mwena wa injinia, no ĩndĩ waki wayo ndũigana gũkinyanĩrio, ũndũ ũrĩa ũhotometie biacara iria cirĩ gũkuhĩ na barabara ĩyo. Kwĩna ofisi ya agriculture haha, maofici maingĩ mũno me haha ma thirikari, na andũ aya nĩ marathĩnĩka mũno. Korwo nĩ andũ aya me ngurumo ĩno rĩ, tondũ haha hena nyũmba nyingĩ mũno nĩ marathĩnĩka rĩ, na nĩ marateceka rĩ, kwĩna amwe nginya arwaru rĩ, ndakĩrehe grade ĩyo ĩ ĩragani kĩrĩa gĩkĩ mahiga maya. Nĩ ũndũ ũrakarĩtie ona arĩa makoretwo magĩetha motungata wabici-inĩ cia thirikari gũkuhĩ na barabara ĩyo, makĩria mũno harĩ arĩa akũrũ. Nĩ ũndũ wa gũthũra kũgereria ciana barabara ĩrĩa nene rĩ, nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara, ciana citũ igĩragĩra haha igĩthiĩ, ona ũngĩrora nĩ ũkuona twana twa thukuru tũkiuma, tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ barabara ĩno ĩna mĩeri 2.5 kuma rĩrĩa yathondekirwo ũguo na yatigirwo ũguo rĩ, matigĩũke mamondei icoke ũrĩa ĩrarĩ. Elizabeth Wanjĩra nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ahũri biacara mwena ũyũ. Rĩrĩa president yarĩ gũkũ nĩ twamũnyitire mbaru, no ũrĩa wothe atigirie auga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwĩke, tũrĩ aconoku na nĩ tũraigua tũconokete mũno, na tũrenda kũmwĩra mũtireka wega tondũ nĩ inyuĩ mũrahũrithia mũthamaki wa bũrũri, tondũ mũramũrehe mũgacoka mwaneo mbia mũkarega kũrehe macinani. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa mũraruta, tũge barabara ĩno ĩthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure.
Thengio muno Simon Ngure ni undu wa gutumurikira makaya ma aikari a mwena ucio wa engineer na hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa riri na gutuhe mweke kuingira imwe kwa imwe nderetini itu muthenya wa umuthi kuria turaririria uhoro wigie ngahiha na nditimurano iria cironeka mahinda kwa mahinda makiria ciegemainie na uteti na gutari gute mahinda gutware mukirore ungi wa studio kuria Harun Njoroge wa Maina gukorwo agitutwarithia itena ria mbere ria tafarira ito ya uge waku. Thengio muno Gathoni ona ni gututereba wega hau metha-ini ya mohoro gitumenyithia uria bururi uhana gukinyiria ihinda riri na mwiroreri riu tukuingira imwe kwa imwe ndereti-ini tukiurania niki kirathie na mbere uteti-ini ni tuonete ngui ngahiha nditimurano uhuthiri wa ikundi kuganiriria uteti naguo ni tuwikireire nita githurano turaroka gwika muthenya wa rucio uguo ni ino ni nderetire turaririria na hatari gute mahinda tukuingira imwe kwa imwe hamwe na ageni aitu aria matuoneire kamweke na guka kugayana utaramu wao uria mari naguo makiria uteti-ini mwena uyu kugayana hamwe na ithui tukianjiriria haria haraihu na ni tukwanjiriria na mheshimiwa Anthony Ikonya. Mheshimiwa kwerwo atia nikwa muno yes Kiambu andu niega Kiambu ni kwega gutire na uru andu no mahoreire na ngenge agatuiguira tha muno agatwiriria mbura ngwicia kuma thirikari ino yokire nonire no tete gutire kwa kura yes ndege gutuiguira tha kuona uria turatwarwo tunjiaga materere mugunda riu ni twagikua twakiona mbura gikare rio kuo otherwise korwo kwina mbura na kwina kiangazi andu itungire ahuruku ngire hataka-ini. Thengio muno ucio ni mheshimiwa Anthony Ikonya ari MCA kuria ward ya Kiambu town niguo mheshimiwa Kiambu town yes very good. Na hakuhi nani turi na mheshimiwa Patrick Wainaina Jango akoretwo ari mubunge kuria gicigo kia ubunge gia Thika na anarugama kinyagia giturwa kia governor wa county ya Kiambu. Mheshimiwa Wainaina kwero ate kwega muno na ndakena ringi ni gucoka guku Inoro na muno ngiorio uge wako na ngeithie andu a Kiambu tukaga gutie musiasa umwaga gite ni kura cia kuigana ici itiganire no ni njui ru uria turathie ni kuigana na andu a Thika ndimugeithie muno tutieregaine na njuge tuthiete wega ndirerwo ndorire tira handu ndathire ni turekagiriria andu agiko he mundu athurirwo kuria Thika na he gavana athurirwo Kiambu ni tumarekagiriria mambe marute wira tuonera mekuruta niguo ungicoka mundu ndakauga ati aca ndathire ngithurwo ndirenda kuruta wira no njangu ndahaya kamweke ni ndathire kuria makadamia-ini riu nikuo nduraga na kuria makorofia arimi no ndiragwa makadamia no ndirahura no ndiraruta maguta makorofia manyu ikarai mukindehagira ono riri bururi tuthigikireka uthie kuria uguthie tondu bururi uyu ni witu bwana Njoroge at the end of the day bururi uyu ni witu na bururi ungithie uru ri ona makorofia matutihota kwendia ona makadamia matutihota kwendia uguo no nginya tuikare tukihinyaga bini haria tuona ni hagirwo ni kugutha bini na ni makiria muno ni ngorogo ndi very passionate na maundu ma economy ria ndirona economy githie uru ria ndirona impunity ria twinayo ati mundu araia na ndahandu aratwarwo ona goka gutu ya mbera ni njire mutadu ona kiundu kiu ugacoka ukaigua wici ni nenehire impunity ni nenehire ikuo ni cingihire andu marwarire ngaigua ndu cio ni muritu muno makiria na nikio ndi haha njuge uge wakwa bwana Njoroge. Thank you muno karibu sana bwana Jango mheshimiwa Jango mheshimiwa twanjiririe nawe tu hau getha tuthie tucoke tuthie kwi mheshimiwa Ikonya no gweta maundu ma gwiciria tubatie gukorwo tukimekirira maundu megie githomo ugima wa mwiri barabara demu maundu ta macio maria mabatie gukorwo magiaka bururi no handu-ini hoguo ri unfortunately turi uteti-ini mathaa 24 thiini wa thiku mugwanja ungiuka Kenya umuthi wi mugeni mheshimiwa ri no wiciria nga githurano anga ni rucio kanoke niguo hihi kuhana atia na kuria uguo ground kuhana atia ground ti kwega wa mbere umenye atiriri ithuĩ to politicians a Kenya ri address Kenya muno marikiria ri na undu ni hana Kenya Africa ri twiciragia uteti niguo mwisho wa maundu guteta gutiminite undu uthiaga uteti o ni wira tori ungi
o ndagitari warimu o engineer ni wira tori ungi waigira uteti uthiaga uteti niguo ri ratetari uthondeke muturire wa andu aku no ri utari uingirira kiama giki kia UDA kira kiingiria na kiingiria ma MP makiingiria andu aingiri in fact majority ya andu na maingirire ri andu acio maingirire na mindset imwe ati turenda ku stick ha hoteti-ini na tondu tuingiria giti-ini ri maundu na mathina maitu ni mathira riu no tuike maundu maria mothe tukwenda ukiriganirwa makiriganirwa atiriri ni hari passion niguo ni nyingire hoteti-ini uyu ri by the way ni ndimo biashara reke ngwire ma bwana Njoroge ni ona hoteti sometimes ni njikaraga uguo ngai ni ainia kiongo ngarigo kande kuria njagiriire no ni passion yakwa ri ona ndi biashara-ini ni ngeragia muno kunyitithania andu niguo mahote kugia na kindu gitagwo economic empowerment andu meteithie turu na ngero gogiura makadamia na avocado ninyitanagia arimi me hamwe ikundi niguo arimi acio na maweka kubagaini ni magie na hinya wa guthondeka kubagaini mahote kumenya tariu ni turarenderia kinya arimi shares iganda iria citu twinacio tuoka tukamanengere share ati twathie twathondeka twendia ona ni megutuika beneficiary ya kiria twendia uteti no taguo hana wona waingira giti-ini ri tiga hana ngano nyingi cio teti tiga maundu maingi ndungitura ngari iguru Njoroge miaka 7 surely it is not possible wagirirwo ni ria waheo kamwe kauri na reke ngwire gutuika MCA ta Ikonya gutuika MP ta Njangu umenye kiu ni kirathimo kinene muno kuri mwathani tondu he mundu uragiria gutuika kinya munene wa munanda wandaka na itura na ndangihota no riria Ngai akuhe kamwe kataga kari let it count ati tha ici andu mahuraga kumathika makanjira Ngai muheci kwanyitanire guku nduke na tuwe farfaria tuthondekagira matawa maria watuikagirira tuwe thukuru iria wakaga na riu maundu mau ri ugakora tiri mundu uria wi hau ri arenda wika I think street language tumithaga minyonyo minyonyo ni kuga atiriri mheshimiwa woka ahe mundu gacukari mutu umweri wa kiro igiriri ukuria thiku cigana tariu Kiambu turaheo tucui gacui riu na inge kuhena raikara haria 6th floor ugikate na gacui na gakurwe surely no riu ri utongoria ni riri akira andu barabara ikugerwo ni andu aingi mathi mathoreke economic empowerment yao ikira andu matawa magie na security ati ni mekuruta wira ucio kinya utuku thondeka mathukuru mwana ucio agia na githomo ri kuku ngi ni egwitwarithia thondeka health care tondu ona wathondeka health care andu mahonari ni mekota guthie wira maundu maria marathondeka kindu magenerataga utonga andu matirani kuheo utonga ona ndina issue na nyumba ici turakiro wagiro mundu nyumba aikare nyumba na ndari wira athiage ku arutage mbeca ku maundu mau ri ni maundu mageneratagwo ni andu o ene wa mahe kindu gitagwo wa mahe ki empowerment government wira wayo ni ku empower tigwikira andu maundu ni ku empower wa empower mundu cio ri ku kugiguo ni wika atia ni gwitwara na ni no oru kiuria gyaku ni ati ni kiuria very very relevant right now ati andu matingitetaga miaka yothe na gutiri wira mararuta na andu ani makona Kenya ni arakaru Kenyans are angry they are very very angry andu ni arakaru aiko ati kugia mundu kuruta wira rita riri witigio kina mathina guguthuka mheshimiwa Ikonya ni wagweta wauga ona tuina bahati ni gukorwo riera na maundu mangi ni marage tutaithiriria riu uteti uyu twikiriire ri riu turahuthira nginya nyanake tukahuthira atumia tukamagurira nginya macuka nigetha makinye kuganiriria to an extent gwiciria tutiri urugari ungi tugukorwo twetereire ukirite uyu ati tugikuhiriria hare githurano gia 2027 tondu already tuhana ta turi uteti-ini niguo kana ithuĩ turona mbica itari yama utiwethe niguo kuhiuha na niguo gwega tu separate kindu gitagwo uteti na political tagari ori maundu meri very distinct uteti tugaga turi ateti tondu wira waku ubatie gukorwo wi wa gutetera andu wira uria uheagwo one of the roles uheagwo wathie bunge the representation na guthie ku wakilisha mateta ma andu ariku uguthia kumatetera uteti ni kindu kimwe na uteti ugikoragwo ku through kindu kiria gikugite kuo ni kindu gitagwo political tagari na kiria gikite kuo gukuhe ndeto ino ina political thagari ni ukora wa siasa political thagari reke ngwire ndu mwe gukuhe so many examples maundu ma mothe urona kuo magi actually almost all of them ne by design ne maundu mabangitwo matijikaga oro uguo ti andu mokirire marora na mathura mona to hana uru mambia kurwa aca ni undu uraire ukibangwo tari ni tuona thoko ya Kamwangi iraire kibomorwo ni gukuhe oro wayo no tambe ngwire atiriri
style ĩrĩa thirikari ĩno ĩrenda gũtũmĩra yatumagĩrwo nĩ mũndũ etagwo Moi. Style ĩyo ĩthiaga atĩrĩrĩ, ũthĩnie andũ piũ mathĩna ũke ũmateithie mone twahana Ngai. Baraidia nĩwe wambirwo weka atĩa wa mafreeze wa mathĩnia. Style ĩyo yatumagĩrwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Moi. Nyamũ icio ũrona cigĩtwo economic empowerment, kũrĩa mbara ĩrambia nĩrona mbara ĩrakorwo nyingĩ mũno around nyamũ icio iretwo economic empowerment. Handũ ha kũruta mbeca icio ciothe mũcinject into an economy nĩgetha economy thrive, mũndũ ahote kwĩhe mũgate wa kũrĩa na kĩndũ gĩa gwĩtia mũhuko, watigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ athĩna atĩ no ũmũtwarĩre mũtu na cukari na maũndũ mau nĩgetha one ta wamũteithia. Nĩwanyita kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Na kũu nĩkuo ũrona mbara itiambia. Nĩtũronia Mũrang'a na gũkũ, nĩtũronia kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa Karati na Ira. So wa mbere by design thirikari nĩ ĩrathondeka nĩyo ĩra instigate maũndũ maya, ĩkamba ĩgathĩnia andũ piũ ya mathĩnia rĩu mangĩigua mũndũ ũrageria kũmera matigathiĩ kũheo magatũmĩrwo mamũhũre mamwataki tondũ nĩmonire nĩmareheirwo hena mũndũ wĩna 500 harĩa we nawe ũrarehe idea ciaku ciothe tũgũtonga no rĩ already ena kĩndũ kĩngĩ ũyũ, so mbara ĩgokĩra. So that is what you call political thuggery. That is one aspect of it. Ewe ĩngĩ nĩ ya rĩrĩ nĩ ya ũrũĩri ũyũ wa itĩ. Ũrũĩri wa itĩ nĩ ũrehaga ũrugarĩ mũnene mũno. No menya atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa gĩtĩ gĩkethwo mĩaka 2.5 ĩgoka. So kiu igatua giuria gya very relevant ati ndagika no giko ni twambirie rugari uyu tugikinya hare gwakorwo kuhana atia koguo ni tugubati gukorwo tugikatiriri wa mbere tugikumithia maundu mothe marekwo ma siasa handu ha kuruta wira no ndi twacoka twakora atiriri andu aria bara instigate maundu mau nea no aria me thirikari aria mabati gukorwo makiruta wira tutarekete mbe gutani ni ndeto ciama bwesara ruku thirikari ni gukire rokirire itoro rokirire muthenya ungi yokira ai irakora gai andu ni marakarire andu ni matigania na ithue andu matirenda gutuigua ni twiki atia so ndeto icio thero na cigikwo ni cia we in a panic mode na ndikio turaga ginya regard ya watho for example look at schedule 4 of the constitution schedule 4 of the constitution igaita mawira ma county na ikagaya mawira ma national government haya kindu ta thoko waki wa thoko is a function ya county government waki wa thoko no lu ndu andu aria me national government ku panic na kuona ni gutukire na andu ni maregania na ithue marageria gwika ukana programs cije katia cije Kenya andu no programs maroka na cio ika override functions yao itonyitana tandu MP ndakaga thoko ni ura county riu kururia ni okaria mani amomorithia thoko yo aris ni arabirie ri ngiathika kundu gutronire ino amenya ginya thika he mundu rakuire thika bara-ini cia thoko he mundu ahurirwo hau na ni arakuire na arathikirwo kundu na gukuguo na ikuru so no igwe ni andu gukorwo ni gutukire na mari arrest kwega marageria ku override fashion tiene ukarehe bara turari nawe ro haha ohoro cio wigie thoko mundu akirathura haha thika na arakua ndo horo cio tukiaragio muno naki koguo horo uyu ni ugirikirite muno riu nginya gakinya atiriri nginya mioyo ni rateyo no ni andu ma overstep ile mandate yao tandu andu mangiikara reni yao akia thoko make thoko aheania basari maheane basari oria katiba ikwirite wike guo no tunire bara nyingi riu muheshimiwa nigetha tucoke tuthie mwena uria wi Gathoni tombe tuigue kuma kuri Gathoni hindi ria twaingirira uteti uyu wothe ri kana thirikari yoka yabangira uu ri nie na nie riu ndi mutongoria kana ndi muteti ri he kaundu na nie ngugibanga nigetha ngakiresist urugari uyu ndirareherwo ni thirikari ora gwikari atiriri uteti tikanitha uteti tikia teti tikia ri leader wanyita tikia teti ni gwethwo gethagwo na gitiethagwo oguo reciria riu koguo ni ndu ngijorera we expect na ni riu gwikira mahoya igwika mucemanio wa mahoya twira ngai akurathime avana ndu nginya ngikatia na ni ndibange kwibanga ndia kundi ku turahitia tandu korwo mundu ni ikaria rini yake korwo ni wethire kura na njira ya gitiyo ona ni njethire na njira yake ya gitiyo riu ni ngimenya ubangite kundia sabai ira ni no nginya bangira gukuria raji
Wanyita. So that is politics on one for you. Wanyita. Nikugu rugo ndigatiri andu ni maikare leni yao. Maikara leni yao matige gwikate gutangana. Taru for example ke ngudi. Thirikari ni aigatire Gachagua. Ndagithire. Imuragia ki. Waigatire mundu. So you see, once you rattle him, no menye Gachagua yo, I think about na nikiduka kwa thirikari yo taragwo no thugutuika ndigikire mundu wa kumitara. No ni jugua ni gukona mucemanio korogwo wikuo wa andu aria mataraga president ni ametaga amatari uria moka kumutara. Riu kuguo kituge na njira nguhi gutire mundu umataraga. Riu kuguo tauni ndigagwo riri. Why concentrate na mundu utari nothing to lose? Gachagua has lost everything. Wanyita koguo is on the one agenda ni riri ni one term. We nawe handu hawe ke atiriri nawe uruta wira upruveri andu atiriri no uthie tamu ingi urambia go concentrate na mundu handu uruta wira. What do you think will happen? Mwikara mweke mwe bara-ini tondu inyu ni muriganirwo ni wira mwambia go concentrate na mundu uria we ndari na kindu ya kuluzi wira wake ni gukira akaria ki uria mureka. Riu koguo thirikari igira humbira thoni yayo na kuruta wira ta wira twararonsire nyumba mukuru kwa jenga. I will look at people straight in the face and tell them this is not project ya thirikari no, the project ya Uhuru no ameabetie. Actually mundu wathire ground breaking ya nyamu yo etagwo Macharia. Wanyita first phase niyo yone irarikire na turaina nginya nyimbo hau na hiko Uhuru agiaka nyamu ino akaga na bia cia thirikari atego to tax. Riu irarekirie na bia cia magoti na no turagura. Turanyitana turi atini igoti na ni turenderio. So kuguo ukorora we thirikari ni mabatie kwambia kuruta wira matige go concentrate na maundu matangi mateithia tondu niguo na mondi atiriri haiya utukire tukinyire githurano kingi andu atukamera ate riu makambia riu na ule kwera gwate andu ni megwatagira kia hinya no ti matukumaya riu ni kuru ni guthukire. Thank you muno. Ucio ni Mheshimiwa Anthony Ikonya MCA wa hau kabere wa Kiambu ward ya Kiambu town na Mheshimiwa Patrick Wainaina Jango MP wa hau kabere wa mwena wa Thika na muhuraniri wa giturwa kia gavana kura kaunti-ini ya Kiambu. Ni tugucoka tucokererie nao ihinda ritari coho no kwa ihinda riri twambe tuthie kuria mwena uri ungi wa studio kuria Gathoni wa Njihia ari nigetha atumenyithie mugeni wake no na uge wake thiini wa maundu maya megie ngui na nditimorano cia uteti iria irathie na mbere kwionania guku bururi-ini. Gathoni. Thengio muno Harun Njoroge wa Mainana mukira uyungi wa studio. Ndire na mugeni umwe, ndire na ageni eri aria mekinyetie guku nigetha mwena uyu ateti mauga no nginya mambanire ndema mwena uyu ungi naguo tukageria gucokia uteti ucio raini. Na haria mwisho ngwambiriria naho turi na Joyce wa Mahiu uria ni mutaramu wa maundu megie mwathanire. Karibu sana guku kwa Inoro TV. Thengio muno Gathoni. Ni wega kuheana ngeithi ngwiritwo ndikambe kuga undu ungi andu ake na nguvu muno aria moi Gathoni kuma itura ria Ndunyu Njiru manjira ndukauge undu ungi utambite kugeithia Gathoni na ikari angi me hari itura ria Ndaragwa me macini-ini nigetha metere nigetha maigure tukuga koguo ndacokia ngatho ni undu wa gwikinyia. Thengio na karibu sana. Haha hakuhe nani Madam Wambui wa Nyutu ni munini wa commissioner wa ngwataniro ya urumwe ya NCIC. Karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana Gathoni. Nguruge hanini ndire munini wa commissioner munini wa de commissioner na munini wa muikariri giti wa National Cohesion and Integration Commission. Ru ni ruo ruhonge rwa kuiga thayu na urumwe bururi-ini na ona ni ngukinyirie ngeithi kuma kuri aikari akuria gwitu Maragwa ni manjira ndoka ngeithie Gathoni. Na asante sana. Na reke twambiririe o hau tondu commission ino niyo tugikoragwo turorete turita bururi ikorwo hindiria urugari wa batira wa maundu matiganite hindiria andu mataraiguana ikorwo igiteithiriria gukorwo igicokaniriria nigetha andu maiguane na maikare na thayu. Hihi kwa ihinda riri mwita commission ni murona kwina thina kana ni ithwe guku turageria kunehia maundu gukira uria mahana? Gathoni kwina thina na thina ti munini ni muingi muno na thina uyu wambiriirie mwaka muthiru hindi iria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua
atitimurirwo kuma gĩtĩ gĩake kĩa deputy president. Hau niho siasa njũru ciambĩrĩirie tondu nĩ kuonekanire nĩ kũraga gũkiranĩrĩria na andũ nĩ maraga kũiguana na twĩragwo atĩ thamaki yambagia gũbutha kuma mũtwe. Koguo o rĩrĩ tuonire harĩa igũrũ hatirĩ na ũmĩrĩria, hatirĩ na thayũ na hatirĩ na ũiguano, noguo ningĩ na gũkũ thĩ andũ mambirie kũigua marakarĩte. Na andũ mararakara nĩkĩ? Andũ mararakara tondu promises kana ciĩranĩro iria ciothe merĩirwo cia bottom up nyingĩ ciacio citirĩ ciahingio. Ndona haha ũgĩthoma news atumia kũrĩa Nyandarua no kũrakara mararakara na kũrĩra tondu mweri mũthiru kwĩ andũ mokire kũu na makĩmera bara ĩno nĩ gwakwo no ndĩakirwo. In fact nĩ gũthũkio yathũkio handũ ithondekwo. Koguo turona maũndũ magĩkwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ ũkarigwo atongoria arĩa twĩ nao nĩkĩ mararora. Na ndĩna nja ya kĩũria kĩu, atongoria arĩa twĩ nao mararora ciringi ĩrĩa kũingĩra mũhuko wao handũ ha kũrora ũrĩa project ici cigũteithia mũingĩ. Nĩ twerirwo na tũgĩtaũrĩrwo wega ũrĩa nginya project ici cia affordable housing irathiĩ. Nĩ andũ marethera mawĩra mao ma kwendia cuma, ma kwendia mahiga, ma kwendia thimiti na maũndũ ta macio. No mũndũ ndararora atĩrĩrĩ project ĩno rĩ ĩkũguna mũingĩ na njĩra ĩrĩkũ. Magacoka makariganĩrwo atĩrĩrĩ mũingĩ ũrĩa twĩnaguo thaa ici nĩ andũ ogĩ mũno. Nĩ gwokire social media, nĩ gwokire magathĩti, nĩ mũtũthomagĩra wega mũno, nĩ gwokire news, nĩ gwokire ma TV na radio stations. Information nĩ ĩrakinyĩra Wanjikũ na njĩra ya naihenya mũno. Koguo mũndũ akĩhenio nĩ aramenya nĩ kũhenio arahenio. Koguo atongoria arĩa twĩ nao thaa ici nĩ magĩte gũthoma the mood na kũmenya atĩ Mũkenya nĩ mũndũ rĩu mũgĩ ndaretĩkĩra kũhenio na ndarenda kũhenio. Nĩkĩo ũrona ta rĩu mĩtu ĩyo ĩrathiĩ kũheanwo. Andũ marathiĩ makoya mĩtu, makoya mbeca icio maraheo tondu ndĩraigua maraheo 500 no maraheo mbeca nini mũno tondu mũndũ atũmĩtwo igongona handũ rĩ ndĩraigua marakorwo mahetwo mirioni 10. Aya marakĩrutĩra wĩra atongoria acio maragĩthiĩ kũheana mĩtu na icio mareta empowerment. Mahetwo mirioni 10 mathiĩ magaĩre andũ no marakinyia 500. Koguo nĩ atĩa maronia andũ atĩ neo mathiĩte hau gwĩthũkũmĩra no matithiĩte gũthũkũmĩra kĩ mũingĩ. Matithiĩte gwetha project iria andũ merĩirwo, mathiĩte gwetha mbeca ciao cia gũikia mũhuko. Korwo mena bata na mũingĩ ndũngĩrĩ na thĩna ũcio wĩnaguo thaa ici. Tũtingĩrona youth makĩandamana o mũthenya. Tũngĩrona ayuthi aitũ me mawĩra-inĩ, tũngĩrona atumia aitũ me mawĩra-inĩ mao, tũngĩrona kwĩna thayũ tondu o mũndũ ena environment ya kũruta wĩra wake. No rĩu ũrĩa ũrona nĩ atĩ andũ nĩ arakaru, matirĩ na mbeca iria nini menacio nĩ matinirio magoti mothe. Koguo gũtingĩkorwo na thayũ gũtarĩ na good governance. Good governance nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo twĩta Kenya thaa ici. Na mwĩta commission kũrĩ na report ciambĩrĩirie kwandĩkithio na inyuĩ ciĩgiĩ ciĩko iria cirathiĩ na mbere na kũhanĩka na nĩ mwambĩrĩirie mũtaratara wa andũ acio makorwo makĩoerwo maki. Kwĩna riboti nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo Gathoni no nyingĩ ciacio reke tuge gũtirĩ ũndũ cingĩteithia. Cikwaga gũteithia nĩkĩ? Tondu NCIC ndĩrutaga wĩra wika, nĩ ĩrutaga wĩra ĩhokete ihonge ingĩ ta rĩu rũhonge rwa DCI na rũhonge rwa DPP. Andũ aya ona wamatwarĩra ta rĩu Dan Wanyama ũrĩa waugire andũ a Mount Kenya maigwo kando na matigatuĩke considered he maendeleo ma bũrũri na siasa cia bũrũri rĩ, twageria gũtũma na nyitwo rĩ ndanyitirwo nĩkĩ? Tondu he arĩa aragia on behalf na nĩ makenire nĩ ũndũ wa ũguo augire. Mũndũ ũngĩ na kũrĩa Lamu waririe ũru mũno akiuga Gĩkũyũ maingatwo na kũu Lamu na nĩ Sheikh. Nake tũgĩtũmana nake anyitwo. The same thing happened. Koguo twĩta NCIC ona tũkĩgeragia kũruta wĩra witũ as long as rũhonge rwa DCI na rũhonge rwa DPP rũtiratũteithia kũruta wĩra witũ, ndĩrakwĩra Gathoni no wĩra wa tũhũ. Madam wa Mahiũ, nĩ tũigua Wambui akiuga
twi haria turi ni undu wa kwaga utongoria mwega na ni atariria uhoro wigie honge imwe cia thirikari kuhuthika na njira iria tagirire tondu riria gwagituika mundu ndekunyitwo tondu arugamite mwena fulani ni gukemanisha honge cia thirikari irahuthika uria gutagirire. Uhoro wigie ngui ici turona na kwaga kuiguana kwa atongoria kuratwira atia uhoro wigie ikiro cia atongoria aria turathura gukorwo magiturugamirira honge itiganite? Mbere ya njokete uguo ri mamba igikauma ruini ikwire he kindu yatiga kirwaru ri tutire na gitumi gya kwaga gwitikio gwe atwira. Mheshimiwa Wambui ni atwira uhoro wa watumakia muno ndagika ino ni ati ona moya information iyo yothe matwarira Gathoni nigetha Gathoni eke uria kwagirire. Gathoni ni gukomera araiga fairo yo kado. Gathoni agathura ni fairo iriku ekuoya nigetha ahingie maundu maria meho. Atongoria aria twinao turarehe andu aria atongoria aria mathurirwo reke twanjire na aria mathurirwo na aria mathurirwo magikara thi nigetha mahe life mahe utoro thini wa constitutional bodies ici ciekirito taru body ya Wambui ono mena uigiririki wa gukorwo ni mararuta wira uria kwagirire. Twaragio horo wa independence ya mawabici. Wambui ni atwira ona matwara report ya Rabu ni kuigwa igirwo thi. Wiki no Jumatatu ni turonire gicanjama kia mwanya muno mutongoria mo wa itherero ria bururi athiete akagirwo na unene wari munene muno. No irathitango rira irathomirwo contrary kiria aria merito mathie the DCI na DPP na EACC ni merito muthie munyite ngania muthie munyite Gathoni ni undu wa bilioni 1. Ira ninge turona kogo momito wa visi mena fairo ya retiare ya muthie mugire Gathoni ni undu wa shilingi bilioni 1. Moka mathie DPP na kiahingura mathitango era igoti ndirenda guthitanga ngania na shira wa shilingi milioni 3. Aria maratuma ngoe muno nene igie irituhe muno ni constitutional bodies iria ciekirito thini wa wabici kuruma wabici ciao. Ni tondu angikorwo ni ukwiritwo uthiugire muici wa bilioni 1 waka wa muhingurira thitango na milioni 3 Wanjiku oguo commissioner wa Wambui atwira Wanjiku umuthi ni mugi muno. Wanjiku umuthi akuria atiriri kuma haha nginya kuria uthire ukothire Kitale ri uguthia guthitanga bilioni 3. Mbeca ici ingi nigetha ciagithie ku nigetha cioke cikuruke nigetha cirugamire shilingi milioni 3. He mundu akunengera mbeca ici. Koguo Wanjiku na nginya ni anjia guitiriria mai wabici icio cie igwete. Wabici icio na rucio cingigatuika ni karuta wira. Domain yao ya gukorwo validate soli yao ya gukorwo ni mararuta wira uria kwagirire ikorio kiuri ni Wanjiku. Na gutire mundu muruta Wanjiku umuthi. Wanjiku umuthi ni arona ni mutiganirie agatiganirio ni DPP ni DCI ni EACC ni nginya Wambui ni amutiganirie koguo Wanjiku umuthi atigitwe wika thini wa kiharo na Wanjiku umuthi atigwe wika thini wa kiharo wa Gathoni egukora thondekete jaji wake na borithi wake na prosecutor wake na igoti riake na njera yake na gutire mundu gukorwo gwatini ta mutongoria wothe uguka gucemania na Wanjiku tondu Wanjiku ni agakorwo na fairo ya mutongoria ucio akarora ikonya haha mwire atiri ikonya ni wekire 1 2 3 4 na Wanjiku ni wogatua cira na Wanjiku daikeno ni gukwena uritu muno na holders are constitutional bodies office ici ni tondu ni maroneka wabici ciao itiruta wira ya kwagirire nigetha ndikia nini Gathoni mwaka 2021 he mutongorio mo wathitangirwo na ni undu wa kwenderia riera kiganda company imo ya thirikari akiho miaka 70 oho miaka 70 ni acokirie appeal yake ni yathikiririo na twena mundu mwaku makirima Mount Kenya uthitangitwo na akaheana appeal yake karigo nitutigane no cio wa kuimwa appeal riria thikiririo no manja wabici ya muthitangani ni erire icokie appeal
tondu kiria giatumire kionja ni giitiririo mai ono muthi tukiaria miaka ene thiete guthira gutire ria piru ria cokio mundu ucio ni ohorirwo kogo ndagika eno ndangihota guikia mahiga ni tondu haha ena kaundu karia nyitirirwo twina wabici nyingi muno Gathoni ciraruma wabici ciao cikaruma nginya no ria cigio ni gukorwo cigika na hau niho ngui irauma ngui ndirauma kuri Wanjiku ngui irauma kuri wabici icio andu aria mararihwo misara yao na magoti maria nie na Wambui na Gathoni maria turaruta wa mahio mutino wa gukorwo ati muingi ni ugukinya handu wage mwihoko na honge kiumbe iria cihetwo hinya ni katiba cikorwo cikiruta mawira macio ni uriku dinanyitore wa Njuri Wambui Gathoni sorry watwira atiriri muingi ni ugukinya handu ugakorwo ni ukwigira jaji wake igakorwo ni ikwigira mundu ucio ungi wake tondu ndiri na mwihoko na aria mari ho ihinda-ini riri ni undu wa maundu maria tukoretwo tukiona magika hindi ria muingi wakinya handu tuge tuheane muhiano na NCIC muingi wauga tutire na mwihoko na NCIC fururi ugucoka thi ate fururi ni uguikuruka no guikuruka taihiga rikitio thiini wa hururuka ni tondu kuria magicoka makore litigation kana kuria magithie mariririo ri gutire na mwihoko na gutire mundu muruta mundu muhutu ukimuonia mugate decision ya mundu uyu ri ni gukorwo either njega kana njuru uhoro uyu wa gukorwo tutire na bodies ici cia gukuitire na uigiririki ndekeno no ajete nginyo no kauma nja ya jurisdiction ya Kenya tukona ni twina andu itu aria marathie kuthikiriria maundu na magakorwo ni maraharacwo muno Wanjiku riria akorwo ndari na mwihoko ni undu wa kaundu ri ni ukohe na thina muno ni tondu ni gukorwo na kindu gitagwo defiance gukararia no Wanjiku akararia nginyo na ungania wa magoti ginya watho gutuika ni ura jatha ngathika ni guko kwina thina muno Wanjiku ni gukorwo exposed kuri honge cia thirikari iria itagirirwo ni gukorwo cigika kaundu ciikio ria kwagirire thengio muno na thengio nawe mwiroreri ni guthie na mbere na kunyitanira na ithwe kwa hinda riri reke tuthie o nginyagia kuria matura-ini na tukwambiriria na kuria county ya Naikuru mwena wa Molo tuthikiririe uge waku tukinyitanira na mwandiki wetu wa mohoro Joel Kimani Negatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Moro guku ngiri ni thiteji nene ya ngari tauni-ini ya Moro na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tukiaririria ngui iria ikoretwo ikiyumiria micemanio-ini miingi ya uteti na itegute mahinda ngwenda kwaraniria na ikari kuhiriria tu ukorwo gitwira ni tuonete micemanio miingi igikorwo igithukangio kana igithukio na gukaumira ngui ni murona thirikari ta rekondo kuhurana na maundu maya Niĩ njĩtagwo Isaac wa kuma itura rĩa Moro ithuĩ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ NCIC ĩtoro mwena witũ tondũ wĩra wa ithuĩ tũĩ nĩ kũiga thayũ kũgitĩra ũrũmwe wa andũ na maũndũ macio mangĩ na gũkorwo kwĩna thayũ kwĩ andũ othe no rĩu tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio ya andũ amwe hasa mũno arĩa marahũra thirikari nĩo makoretwo magĩteng'erio mũno na gũtirĩ ikinya rĩkoragwo rĩkĩoywo na ũndũ ũcio ithuĩ tũkarakara mũno rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga ona andũ acio marahũthĩrwo tũkorwo tũkĩmenya ithuĩ twĩ raia tureke mundu oka akendia sera ciake na thayo tutige fujo nyingi tukamathikiriria na we NCIC yukire kuma toro marute wira uria wi wao kuhiriria tu twaranirie nawe ni urona hihi thirikari ta iraruta wira gutigirira ngui ici ni cia ninwo na ni cia thira ni mu kwa maoni makwa ndiona atiriri thirikari ndiraruta wira uria wagiriire tondu uhoro wa gutuika atiriri kuri andu amwe moka mario na mangiruma na metana uria wothe magwitana ri matirorio hoke ongirige ona kwenda gukocoa thirikari getha iga maundu na njira ya mubango ri ugakora atiri mundu ucio ni ateng'erio ni kwenda kuga atiriri ha mutiratutwara wega koguo no tuhoya atiri mutige gwika maundu maya riu mundu ucio aria agatuika atiri araria undu wa gucogera ngui na riu ngona ati thirikari ndiratutwara wega tuhana ikari a bururi na ikari ya Moro na ni turi na ruhonge ruria rukiroraga maundu
acio rwetagwo NCIC ni murona ta ruraruta wira waruo na njira iria ibatie gucamona aria makiaria miario ya gucogera ngui na aria maragitheremia rumena ni ndirona ta mataruta wira uria kwagiriire wa mbere maigito hau ta ngui irakuga no itingihota kuri andu tondu korona mararuta wira wega na njira independent ri andu magirire ko ni mundu aria uru ni anyitwo atwaro borithi no ti guikara tiri kuri amwe mekwaririo aria ngibati kwaririo kogo no hoya tiriri aria maruta wira ucio ruhonge ruri rukire na rutige gutuika ati he mundu rafuata order from above no rufuate order ya kiria giothe merito uguo niguo woni wakwa wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguku mwena wa Moro na ni magikihana uge wao na nie ndire no ndungi gucokia mwaro kuri nywe studio thiei na mbere na tafarira ya uge waku kuma thitejini ya ngari ya Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengio muno Kimani ni riboti yo kuma Molo ugiturehera uge wa aikari a mwena ucio na mheshimiwa Jango ndikano igwa kaundu kau aikari acio marauga thirikari ina double speak ati president athie Isiolo akiugiririo ni anake gutakimenyekaga kana gutumwo matumitwo makimugiriria makimwiraga ciugo iria makimwiraga no mheshimiwa Rigathi Gachagua athie kanitha-ini kuria Mwiki andu acio matire manyitwo no aria Isiolo ni manyitirwo na magitwarwo kinya igoti-ini ni kuona ta hau niho haratuma thirikari yaga kugitira mundu tari yaga kugitira mheshimiwa Jango nake akauga ehi na nie ne gugetha anake gikundi giakwa na rumiriri yakwa ginya atumia ginya athuri na o makakigeria kugitira ni kuona tariho hau uguo turoka riu tukagia na ngui na nditimorano utetini bana maina Kenya nje kaundu kau haraihu hanini matuko maria twana turari no korwo ringi na tumianga twingi no tumatuko turo ikarite Kenya ri ni uri waigua munene wa bururi mutongoria wa bururi akiugiririo ni andu miaka yothe ureshira arugiririo ni kihinda indiri na ginya kungi agikirio kiratu kundu agaikirio kiratu kinungu kiaria ubanga ya uri waigua munene wa bururi agirwo gitio githemba kiu ni ona DMP wa thikari ona ingithie kuria ri ona andu mangikorwo dissenting voices ri mundu agucagia handu akanjira Jango handu harathie the tiega tutirahenda no gutiri hindi mundu agathie hari aje kwamburania king'ang'a-ini kana gwikiria kindu iyo ikoragwo i sign yaku gatiriri matunogete tugakuigania na riu turaiga atiriri Wanjikuri ni mundu wigitio muno by the way muno na Wanjiku ngiona ure athurire thirikari eno ri ne hakari butoinaga tugokira tene na tugiukira tene tugikata gatongoragia ni andu akuria kwa Wambui ndakwira ona korwa Wambui ariho na ndigociria no ni andu akwa magatongoragia no ni kuonania atiriri hindi yo kwari na wendo tana ona wendo ucio by the way andu makigeria muno tondu ni ndakirora mutandao kinya mieri 3 igithira ari no maragiria kugatiriri ngai no tukorwo twekire mistake ya muthemba uyu kinya handu andu makihingo kama itho makiga bas ni twateire ni kiahaya ni twabantire watu aliban kabisa na riu tondu twakinyira hau twakinyire ri handu ha thirikari no kumenya atiriri andu mabani guthiaga atia tondu twabandire neta tungitohonokia thirikari no ndio ndungirenda riu gatiriri muthenya uyu wake twahota kuiya mbeca cigana onari tuthiite o wega ona matiramaka kana mekugiririo kana mekuhoro na iratu matiramaka tamakado matiramaka nyamu yo itagwo thina githungu impunity ndio ingimeta na gikuyu impunity ne kuga atia na riu tondu ni merutire gwika impunity ri tondu attitude mutadu kindu iki no guthi na mbere but maitia maria mari ho ni atiriri damage ire uko bururi-ini uyu ni damage nene muno makiria tondu ungitara hindi ya moire riria andu manjirie kumenya uici ati andu no maiye public indo cia public andu makeja kumenya ona watu gwaka nyumba to nginya wethe plana akokirio kwenda ona ndo waka siwe jiguru wake kiundu kiu nikira hurire miaka mingi muno andu mangikaumwo ni attitude yo attitude yo ri itagwo paradigm shift ati andu ri riria kuna mutongoria mwega thiini wa bururi ri andu ona mearainaga na mutongoria riku riria Kibaki aingirire ri ni ndirikana witu thika handu etagwo witeithia
andå mathire makinyita må borithi akioya mbeca na makimutwara kinya njera må borithi agitwarwo njera kinya na akihingirwo nguonania atiriri uria Kibaki anjirie ri anjirie akire andu turenda attitude njega turenda wathani mwega tutirenda corruption kiundu kiu ni githia gikagia andu nake wathani wake ukamenya na wathani wake no kahutha na andu tondu andu othe ru manyitana manja gwika atia guthiite ru ngithie Rwanda andu othe kinya mutumia uria mukuru biu ndagerekia karatathi thi niki tondu wathani uramwira atiriri ona nie ndi president Kagame ri ndarekia nie no nguoya na njikie muhuko kinya ndigatware haria agirire undu ucio no taru tha icio ngirora Kenya ri urore ikwirira hana ri ani andu mararogota taru he mundu ni ndirathoma ngatheti ati he muthuri uroragirwo na guku Luyaland ati ni undu wa nguku ya kiugo nguku ati murwe araragire ithe ni undu wa nguku nona riu hau no andu makinyete te nakuraga muoyo ri ona guthima muoyo ti kindu why uratara kwina maundu ma abductions aikoro aria mekure iguru no maraturaga ona meguku thi megwikate aria meguru no maraia ri megwikate nikio ndi mutongoria nigeragia muno mokiria by the way muno gwika by example tondu uguo andu marako observe niguo guguthie na riu gucokia kiuria gia kuraga atiriri andu makwa gukinya ona maje kwirihiria yes andu mekwirihiria tondu wake thirikari eno ri double standard eno mena yo ri ugutigwo nao na reke ngore ngoma kina nguthekie kinya thirikari eno yo nyene kinya ni yagite faith na institutions ciayo ati kinya urakora MP kurathio mucemanio handu harie na borithi ona kiagetha guns mikora niwona na niwe mubunge muthure na niwe mena instrument ciothe cia armed forces cia borithi cia ki ona maretha guns aiko ci muthure ne gwetha guns ri utari muthure gwetha ki bururi onake bange bururi urete ku swejini no flash muthenya muheshimiwa Ikonya muthenya wa kiumia kihetũku ngwicira muthenya wa Aramithi nituonira munini wa president wa hau Kaberere Gathi Gachagua kiruguria kiama giake kia DCP na tukiona gikundi kia hithukira wabici yake arikitie nginya kwaria ona ngwiciria ni kuma magagithie hihi mihango-ini yake ya muthenya ucio arikitie nginya ku unveil kiama giake ri gukihithukirwo wabici yake ikihithukirwo ni anake na kwahuthikire maabitha a ugitiri wake kiumbe maabitha a ugitiri wa ambunge aria mari kuona atongoria angi na ni gutuikaga kuri anake angi metirwo nigetha na umoke makaunte anake aya tondu gugatuika borithi matinoka kungethanira na anake aya riu nawe ni wibange hau niho riu tukinyite tugira yuria atiriri mbere ya turitie ka hori ho tukinyite tugira yuria twakinyire haha ate kuyuria twakinyire haha ate tugucoka thutha hanini kindu kimwe twetikaniria ithuothe haha uria ndaigua twaria kindu kiria andu itu moritwo nikio ni mwihoko they've lost hope completely lost hope in this government maruzete hope ni ndu wake tondu wira wa mbere wa thirikari itari rambia project onemwe igore ya thuru ni gwikira mwihoko thiini wa andu ao na bakamonia thabari no tuguthie twi hamwe na tunginyitanira no tuhote ku deliver na kiu niguo Kibaki ambire kia mbere Kibaki ambire gikira a lot of hope in people na ki walk the talk. In fact there is either gutire na demonstrations ukirwa ati to reduce the tax Kibaki eraga andu atiriri ndi turi hei tujitegeme na andu magetekera gwika atia kuriha hingo ya Kibaki niguo andu maigaga atiriri matatu ni ciago mai ni kuraga kurumirira mawatho ma mamecoki na ithu ni turutira ni tuguthie maguru nginya andu amagie ki handafu hingo ya matatu niguo gweja gwikira atiriri haha andu mathiaga ngari ikarugama ndereba kero ndukamunengere ona thumuni na tutirei magari tondu andu ni metikitie kuria marathie na out of wetigia kuria marathie magitikira ku support thirikari nwanyita nigetha matwarane nayo na magitwarana nayo na in fact mundu ekindu giake no akwire andu aingi magire hingo ya Kibaki tondu ni metikirie na Kibaki akiruta wira na akirutithia mbeca ciao wira thirikari no ndu makiinjira andu ni mari na mwihoko munene muno wayo tondu ni atwirie ni gaturuta thi itwambatie igitwirira maundu mangi unrealistic and it's good higo ciothe ready kuhera expectation name ukamenya gatiriri kana ni ukuhat andu na kwa ku deliver kile ramerire inu ciana citu ni ciarirwo daipa tumia mere tu inyuero anyine kugea bahu riu wira witu kuma daipa kwa bata hau nithu twina horo riku twina horo ucio you see when you don't deliver that or expect it was you make it
Ikore woka wacenjia uhoro wa andu maramenyerete kindu gitagwo Linda Mama ati wagia nada ati uguthii ugira kandi ubange wira waku ni guthii clinic na ni uka deliver na warikia ku deliver ume uthii riu nyingi ni wa deliver no ambia gwitio mbeca wina system ya health care ugima wa mwiri utaramenya ihana atia ya githomo taguo. You know, when people start losing faith in you, kindu kiria andu mekari atiri andu makinya muthia guti undu matanjika. Ugithoma Biblia he andu ugithoma in the book of 2 Kings athamaki wa keri mugwanja ithatu nginya 20 he rugano tuheagwo rwariri rwandu meho marwarite mangu magaikara handu kihingo-ini maingatitwo itura-ini tondu ni mari na mangu na matingiacokire kuu na kuria kungi mangiathire yari kambi ya jesi na kuo mangiathire ni mangioragirwo riu maikara haria makiona ni megukwira hau ni ngaragu bona ni megukwira hau ni ngaragu magika mathabu makiora atiriri twacoka itura-ini na turingate megutuhura maturage ona nda kuitura riu ona kuo gutirigia kurira kuria kwe jesi yari kwina maundu meri either maturage ora tungikwiriire ha kana ora tungicokire na guguturagwo kaba tuthiete kuo ndo mathie matuiguire matuiguire thongithoma bandiko ni makiuga ora gwagithire na ngeke mateithia na magikira gya kuria ona magicoka makigira andu itura makari no ruo andu acio mari desperate to the extent atiriri tondu no gukua inje kwiriire haha kabanga kwirembe hau ni ho jenzi yakinyite ikiumira ikiona thigari ni ciiria na ni kurathana mararathana ni atiriri ni athomire ndari wira wa kuruta ndari undu wa gwika okira ruci ndari gwa guthie ndari ona thumuni koguo handu hakwira muci akiona atiriri rekiaga kue agietha haki yake wanyita athi gwetha haki yake ndaguteta gwi thirikari ikiria atia ni kumoraga ya moragire nukugo andu makinyite handu makona atiriri ithe na ikara muci toguo gugikwira ni ngaragu ithe na imera ona ndoragwo ta gukua ndu gutire gukua ukarange gutire gukua ukarange koguo kona atiriri kabo wiki atia u forge forward oguo niguo andu mage lose hope mekaga na andu maruzaga hope ni ndu wake andu maruzaga hope ni ndu ariri institutions iria mathurire cia kumateithia let me give an example na borithi last week batwane neturigite kuona mubunge oragirwo hana iro in record time atathikitwo mundu wothe wari no horo ucio ari munyite no andu aria moragire jenzi ania after gutire mundu oro mwe munyite ginya BBC ikatuteithia na documentary ingi tuteithia katinya mwino murone kana no muhote gwika atia gutire no muri wanyitwo atumia maranyitirwo gwatuika atia atumia ni moragwo ha Nairobi ki magikagio kiara ki haho no imagine kwale pipeline te imagine thirikari ina mutu mwega biu gitwira ati mundu ni okira rucini ora ati imira serwa thie even for heaven's sake adari anyite kana nginya muthi uyu ati nderete andu atiriri hingura tuonete twareherwo ati nginya nguo cia thini na ki ono ni yona yari njeru wanyita ngimera gikindi kipindi umundu watuika ni muragani ni wira heo na ru hau ni contract yake hingo iciri agithirire akirerio ikate agithii tondu te imagine mubunge ucio kuragwo andu baranyitirwo na hinda rigana atia hau ni ho andu makinyite okorwo ni NCIC uraigua NCIC ni marutaga wira mwega and they do all those reports na makai recommend you see they will recommend to the DCI and andu megwitwo mundu gwitwo DPP nigetha meke atia ma prosecute but you see thirikari ira choose kiria kwenda based on mwena uria uri wa gisiasa okorwo ni ura favor thirikari otoguo igua he mundu wairĩte bilioni nego kwa agithiruka na pirio yake ikigua na ciro gikate no giteo no waititũĩ akorwo atari mwena ũyũ ũkũmũkora njera nĩ wajita ndatabea reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũici wa milioni 3 na njĩra nguhĩ nĩgetha tuombe tũhũmũke hanini mũici wa milioni 3 na bilioni 1 mundu raiyaga bilioni akagĩa hĩa ati ũrabatara thigari 10 igana rĩmwe cikũgĩire mũici wa ngiri 3 na milioni 3 no ũrĩa mũkoragwo iyĩte kĩ why the bravado ino yothe ya gutwira ati mundu iyite bilioni twacoka mugatmutwara igoti-ini na ciringi milioni 3 ici ni kuonanio ukuonanagia atiri nikio andu marareact tondu ni marona atiri uyu mwamugira tondu ni araiga maundu mutarenda kuigua uyu aya mwamahatiriria tondu maraiga maundu mutarenda ki no aria maraiga maundu maria murenda gwika kuga twina MP urathanite ari guku awakiurura twina baraza la kaithe matira handa sira wa alathita mundu na akagombe nao meku they still roaming around no andu aria matari mwana uria gwa thirikari maratengerio wa matangithe ndarokeirwo gwake that is why public ya reactire how do hobara imire gatagati ga thirikari
na raia niki tondu raia ni onete atiriri thirikari ino is out to finish us no twiteithirie tutire na institution ingikate ije tuteithia. Thank you muno. Ucio ni Mheshimiwa Ikonya. Tuthiete na mbere na tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukimurika ngui na nditimono iria cikoretwo utetini tukiurania ciraumaha na ninjui tugicokereria riu twarikia kuhumuka tondu ndirenda twambe tuhumuke tugicokereria riu tukwanja gwetha kihonia niki gibatie gwikwo nigetha tutige kuona maundu maria turona tutige kuona anake makihuthika ikundi cia atumia ikihuthika niki gibatie gwikwo ni andu mabatie gucoka wa afisi marutire wira wa afisi tondu ihinda ria utetitire kinywe kana ni atia tubatie gwika ndugathie haraya mwiroreri ni tafarira ya uge waku ni turacekereria thutha wa ihinda ritari kuraihu. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanyoto uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati moraihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ukahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na ohotoga kuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Konyita ugeni mitambo-ini mwiroreri ngatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Kwa ihinda rĩrĩ tutana korwo tukinyitanĩra na ageni aitu tukwamba guthie o kũrĩa mwena wa Nyahururu tuigue uge waku na turanyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi.
Thengiũ mũno Harũni Njoroge wa Maina na Gathoni wa Njihia ndĩramũmũkĩra ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu na twĩ haha na atongoria marĩ haha kana aikari a gũkũ taũni ya Nyahururu tũkĩgeria kũrania tondũ nĩgũkoretwo na njũkanĩro cia kĩũteti ũkona ateti magĩikanĩria mĩhwa na angĩ mĩguĩ na ũgacoka ũkona tarĩ mwena ũmwe ũrerekerio mĩguĩ hihi tũrorania hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na ngwenda tũnyitane na mũthuri ũmwe haha na tũtarĩrie kũringana na woni wake rĩ niki kĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ũteti na hihi woni wake nĩ ũrĩkũ ũrĩa gũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo hihi kũnyitio ũgeni gũkũ kwa Inooro TV tabarĩri nĩ uge waku. Thengio mũno Mwangi na nĩngwenda kuga ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia mũciĩ wa Nyahururu na hamarĩtwa njĩtagwo Francis Njega kuma taũni ya Nyahururu. Niĩ hakwa nĩ ndĩrona ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ti ũteti ũrathiĩ na njĩra njega na mũno nguga wa mbere thĩinĩ wa katiba ĩrĩa tĩnayo nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ magĩe na wĩyethi wa kwĩyaria tondũ nĩ twokire tũkĩrehe katiba njerũ ĩrĩa ĩratwĩtĩkĩria andũ atĩ ona mangĩhinyĩrĩrio nĩ mabatiĩ kwaria no rĩu nĩ gũkinyĩte handũ atĩ andũ maria ũrĩa marahinyĩrĩrio ũkona andũ amwe magĩtengerio ũkona andũ amwe makĩnyitwo no nĩ tũrona ti ũhoro ũrathiĩ na njĩra njega tondũ ningĩ ũhoro ũcio ũrarekererio mwena ũmwe nĩ ũkuona andũ amwe me thirikari-inĩ marasapoti thirikari o nĩ marathiĩ onao magakĩra makaria mĩario ĩkĩranĩte no gũtirĩ ũndũ marorio tũkoria atĩrĩrĩ kaĩ watho ũtabatiĩ kũhũthĩrwo na njĩra ciothe mũndũ wĩ thirikari-inĩ na ũtarĩ thirikari-inĩ nĩ abatiĩ kũhũthĩra watho na nĩ abatiĩ kũgitĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa twathurire na tũrũmĩrĩre gatiba ĩrĩa tugĩte nĩyo njega ya gũtwatha no ti gatiba ĩhũthĩrwo mwena ũmwe ĩitimidate andũ amwe na arĩa angĩ magatigwo mena wĩyathi ũkĩrĩte ikĩro. Nĩguo ũcio nĩguo woni wa njega he mũthuri ũngĩ haha kuhĩrĩria haha hakuhĩ hihi no ũtarĩrie nĩ kũrĩ commission ya NCIC hihi nĩ mũrona ĩraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra mburĩki njũkanĩrĩro itũ tũkoretwo tũkĩona. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Benson Maina ndĩ mũikari wa gũkũ Nyahururu mwana biashara na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ũhoro wa national cohesion ĩrĩa ĩthurĩtwo nĩgetha ĩhote kũrehe imbalance thĩinĩ wa mĩena yothe kana thĩinĩ wa bũrũri nĩ ĩronekana ta ĩkomete mũno tondũ nĩ ĩronekana mahinda mothe ĩrakorwo ĩgamĩtie na mwena ũmwe na rĩu ũcio nĩ mwena wa thirikari mũndũ wĩgie mwena wa thirikari acokanĩria na andũ a mũng'ethanĩro ũkona andũ a mũng'ethanĩro no maragĩrwo aya angĩ matiragĩrwo na rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrehete thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ nĩ mariganĩirwo ona national cohesion nĩ ĩriganĩirwo no gwĩkĩrwo ĩkĩrĩtwo rĩ kamĩtĩ no andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Njikũ nĩ mareyonera na makona reality harĩa ĩrĩ koguo kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩhoya angĩkorwo national cohesion nĩ ĩremetwo nĩ kũruta wĩra ndahoya makanitha mothe thĩinĩ wa bũrũri mokĩre marũgamĩrĩre department ĩyo mahote gũtigithũkanagia thirikari na opposition nĩ tondũ nĩ tũrona kwĩna thĩna ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri na gwathiĩ na mbere ũguo bũrũri witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ handũ horu na nĩ ũgũkorwo ũtarĩ na democracy nĩ ũgũkorwo ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku nĩ ũgũkorwo ĩna mathĩna maingĩ ona nĩ ũgũkora nginya njũragano ikĩingĩra na nginya ona raia nĩ rĩũraga mũndũ ũrĩa mũraia koraga mũraia ũrĩa ũngĩ na hĩndĩ ĩyo kũrĩragwo rĩngĩ no thirikari no nĩ tondũ nĩ kwagire na ũigĩrĩrĩku na national cohesion nĩ regire kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire koguo ingĩhoya every department every institution ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩgetha kũgĩe na imbalance thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thengiũ mũno ngũha tũkinyia hau kũringana na ũguo waigua nĩ atĩ commission ya NCIC nĩ ĩbatiĩ gũkĩra nĩgetha na ĩrehe ũiganania thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa ũteti nĩgetha gũtige kana nĩgetha njũkanĩrĩro icio cia kĩũteti ikorwo ikĩnyiha na handũ-inĩ ha tabarĩra uge waku Inooro TV kuma gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa mũikari wa Nyahururu na reke twambĩrĩrie o hau wa mbui tondũ commission ĩno nĩ ũrakĩona ĩrakorwo ĩroretwo ũguo na maitho nĩ a Kenya na twanona ona hĩndĩ ĩmwe gũgakinya mũgakorwo mũgĩkĩrĩra mũkana ciugo imwe kũhũthĩka mũingĩ-inĩ twanona mũkĩaria no nĩ hau hakinyaga atĩ mwena mũhĩnga atĩ he harĩa mũtangĩkĩra na hau nĩho ta rĩngĩ mũingĩ wonaga andũ aya tũtirona wĩra wao na hihi ũrĩ o hau rĩ kũrĩ na maũndũ ũngĩra a Kenya ona nona nĩ twekire nĩgetha magagĩtiga kuona ũguo marauga nĩ ngui ĩragĩkũga na ndĩngĩrũma. Okay. Thengiũ mũno Gathoni
nyambe njire a Kenya acio marauga ati NCIC toro, NCIC ndiri toro. Uria guthiaga ni ati wira wa NCIC andu ni marigagwo guthutukania wira wa NCIC na wira wa DCI na wira wa DPP. Mageciria wira uyu wothe ni witu. Aca. Wira wa NCIC ni ku recommend thitango ya andu aria maracogera ngui kana andu aria mararia ciugo cia hate speech. Na muno kunyitithania nduriri iria iruaga tariu aria makoragwo na border conflicts na maundu ta macio. Uhoro tariu wa andu kuingira kanitha-ini ta uria mokire kanitha-ini haria Mwiki na nginya nie ndariho ni ndaumagarite muheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Andu acio mokire na mabanga na miti kurwa na kuhura atumia kanitha-ini ucio ri ucio ti wira wa NCIC gwituithania bara iyo. Ucio ni wira wa DCI na borithi na DPP guthitanga ki ekina yaya. Hau hatire handu NCIC iraingirira. No korwo he mundu warugamire king'ang'a-ini aki-incite andu kana agicogera ngui, hau niho NCIC ingagirira. Koguo ona public ni gubatara guthomithio nigetha imenye wira wa NCIC haswa ni uriku, tondu tuigagirwo mawira mothe bandu othe gwatuika ni ithuĩ tubataire kumaruta no ti ithuĩ. Kere ngacoka na njokere uria ngugite kabere hau kabere. Ona tungi recommend taru tondu kwina recommendations nyingi muno twikite ona ingiambia kuma name haha. Twina 28 active cases cia between omothe na mieri 6 mithiru andu 28 na gutiri ona omwe uhinguriirwo thitango. Magete kuhingurirwo thitango niki? Tondu nima NCIC ni ngui itari magego na ndiri magego niki? Tondu ndiaheirwo magego macio ma kuruma. Yagire kuheo magego ma kuruma niki? Tondu athondeki a watho wa the National Cohesion Integration Act maheirwo mathondekire watho magikingaga nigetha watho uyu ndukameke atia ndukamohe. Koguo maheanire watho ni maheana matinaheana. Koguo ona mwahuthira watho ucio guthii igoti-ini ndugukorwo na hinya ati kesi ni ikuhota gustandwo ta igoti-ini. Twikite ate nigetha tuthondeke watho uyu. Twina bill etuire bunge na tuturaga tuthaithaga bunge tumathaithaga tumatwaraga micemanio kumariria nigetha mahitukie watho uyu witu. Watho wa go strengthen commission ya NCIC nigetha cases ciothe iria ciriukaga mbere witu. Watho witu ni ugutuhe hinya wa gwika atia wa kumathitanga nginya ukauga fine iria mekuriha kana mekuohwo miaka igana na maundu ta macio. Kwari na kesi imwe nene muno yari against muheshimiwa Moses Kuria I think about 5 years ago na ni atwarirwo kuria high court na high court ki overrule ikiuga NCIC ndiri na hinya wa guthitanga mundu uyu. Koguo uria twikite ni gucoka kuria bunge kumera hinya uyu high court yaugire tutiri tuhengerei nigetha tuhote gwika atia kuruta wira witu wega. Koguo I sympathize with the public and I agree ati NCIC ni agite kuheo hinya wa kuruta wira wayo wega. Koguo na tiate tuikarite thi uguo tutekuruta wira Asha Gathoni. Wira ni turaruta muingi muno na ni turageria kunyitithania nginya ukoragwo muno wina guku thutha undu utaroneka muingi-ini kana no kuringanaga na aria marahutio ni undu ucio mureka nio megukigwa uritu wa tariu ri otoguo gukwirite kabereri andu aingi tu recommendete manyitwo ni maregete kunyitwo. No ni ndeta wa boy no ndingigithie kunyita mundu ndire muthigari ni ndire commissioner oguo ndire na musinga wa guthie kunyita mundu ndire na tools kana shitagwo atia matharaita makuruta wira ucio uria hetwo. Koguo turutithanagia wira na ihonge ingi cituteithiririe wira witu. Ihonge ici ni independent NCIC independent. Koguo no tugeire na a good working relationship nigetha mahote ki gututeithia. No riu ri angikorwo ni mekurega twamera thiei munyite mundu uyu ni ararumanire uru muno marege kumunyita hatiri undu tungika. Twatwara kesi kwi DPP tumwire thitanga mundu uyu arege kumuthitanga data wa boy kana twita commission ya NCIC tutingihota guthitanga mundu ucio. Nie Gathoni ni nyonete a lot of conflict cirathie na mbere na muno maundu maya mandu kugiririo na kuganiriria. First of all ucio ti wira wa NCIC.
uhoro wa chaos in political rallies ucio ni wira wa DCI na all the police forces kuhota kunyita andu aya na nituonaga manyitaga andu a mwena umwe makaga kunyita andu a mwena ungi aria othe mathiaga ku cause ngahiha functions ine cia muheshimiwa Rigathi wa Gachagua gutiri ona umwe uri waikio ngono tariu ni ona ni de victim wiki thiru ni ndari kuria Makuyu Maragwa na ni ndari na Wambui Nyuto Foundation ndahetwo mitu na ndego na maguta ni andu a wendi mwega ndwarire atumia akuru ku Makuyu no kwi mutongoria umwe watumire nyanake cioke kuhura atumia na guthararia mucemanio wakwa ndeta Wambui wa Nyuto ri ndeta commissioner wa thayu ri gikota kiu gutendeka kuri ni ri ko ni NCIC irutaga wira ucio ri already maybe ni ungi ni tungi urutite no ti wira witu ni wira wake wa thigari na tugithie tukiripoti uhoro ucio na arenake othe aria marutire wira ucio ni moikaine ni amuheshimiwa uriku no gutiri kinya ona rimwe rioetwo nigetha meke atia maikio ngono no uhoro to ucio ungihanika kwi mutongoria ucio andu acio mangirara thiine ninge agatuika ena intimidation ya supporters ati andu ario the mari mucemanio ucio aria mahanaga ta mena hinya na aria matongoragia ma MC ginya andu aria mahoyaga kuu magetwo borithi guthie gucokia ciuria matoi kuigirirwo igenyo so ona kwina maundu ma abuse of office tondu weta mubunge weta MCA weta senator kana weta ki ufataire kuhuthira ofisi yaku na njira iria yagirire ti umihuthire kuhinyiriria andu aria matari na hinya na andu aria matari na ki na uge no ni ndiraugite mangitwara andu acio mbere kana mama hingurire masira ni ndeta Wambui wa Nyuto ni ngutwika wakiri wao tondu ni ndathire thukuru na ngithoma na ngitwika wakiri ri andu aria maraka maundu maria mega bururi-ini uyu matikuhinyiririo tukionaga no nginya ona ithe tukaumira tugeka atia tukamateithia gathoni witu thank you ngwetigirite ngugaga ukuga ndaugite ndeta Wambui ongiathire kung'ethanira nawe no ni thank you wa Mahiu yes ni tukinyete handu tukahana ta uhoro wigie ngui uhoro wigie kwaria ciugo cia kunyararithania uhoro wigie kwaria ciugo cingi cugira mwena umwe kana uri ungi tugatua tari miario ya kawaida kana tugatua niguo muikarire witu tuwega to ni tukwenda to observe mihaka ya andu in terms of omodo in terms of okanitha in terms of githomo in terms of ginyo no wabici koguo riria turanyararithia position ya Wambui thiini wa handu ni turakira mihaka ya Wambui na katiba yitu ni koragwo divinite maundu maingi muno pengine uria tureka ni gathoni ithuĩ tuhana uri uranyararithio kwaga kumenya rights ciakwa cikinyite hana na ingenda gucokana na thutha hanini kwi Wambui twina mawakiri maingi muno muthi thiini wa Kenya matenda guikara makiheana pro bono services ugathie kanitha Sunday ukoya fatha wakwa ariki igongona ukera Wanjiku wa hindi yo imwe igire ithatu inya ithano warangwo ni mundu fuata iko no nigetha riri Wanjiku akorwo ni araheo ena thina na ni araheo solution tondu Wanjiku thina roramugia ni kurigwo to ni ndarangwo ri umuthi ndarumo ri umuthi ndagikeno ndona Kenyans makira Suluhu ni meguthie kumutwarira uteithio kuria kwao Suluhu ni ati angika niguo Suluhu ni agirwo nake ni gukorwo akimenya njagirwo ni gwika no koguo andu aria thomu ni tugetaru the Legal Society the Law Society of Kenya ni merutire gukora Wanjiku nigetha mamwire Wanjiku turenda tukwire imwe igire ithatu tondu literally horo wa nditimurane no turona iracokerera kuri watho na Wanjiku ndoi mawatho ma mothe Wanjiku ndaikeno gikinya mweri wa 5 ri tukumutware the finance bill ni tombe tweherie ringi ona horo wa finance bill reke Wanjiku tumwire ihi
he MP uguka kurugamana ni kurugama ta uria urari karati na ira na ni ararumire andu we urarumirwo ri wagirwo ni gwika atia niguo either uthio thitange mukurumi in private to katiba ne twena ni kuhete rutha rwa guthie gathoni-ini wa numa ndatwarira ikonya hana niwe DPP na ni arega guguthitanga ni ndina rutha rwa kurugama thie nguthitange niguo wakeri ni hana Wanjiku to ndatwarira ikonya hana DPP wabici yake to ndina ruta wira ni njagio ni gucoka ringi igoti-ini thie petition igoti ndirire thie DPP ndanaruta wira uria kwagirire no ni urona ta atongoria mekwenda muingi ukorwo no menyo ucio ati ni ndiramenya ihoto ciakwa ciothe hindi ria tuohega uguo mutongoria nake ari huthagira atongoria megukome mwaki ni muno tondu riri gutiri kiru kiruta Wanjiku mugi no na twahingiriria Wanjiku ona tugatongoria matikamereri reke ithue tuhana Wanjiku tukire tuteithanie niguo umuthi ni sadi haria ngathoma ngathie njere Wanjiku wa gwitu imwe igire ithatu Wambui aratwirire mena macira 28 na macira ma matire maratwarwo koguo mande wengi tugakira tuthie kwa ofisi ya Wambui atiko 35 twira Wambui watho ni uratwira atiko 35 twire muigire ithatu-ini ithano nigetha tondu DPP ni agire kuruta wira uria kwagirire ni hana citizen of this country tondu mwitikirie ni watho nigetha njoe watho uria kuhana gathoni ndigukuhenia tungigia macira mere matatu mana matano tu mangirugama andu aya maracugira ngui ni megutiga marirugama atia wa mahiu na ni twerwo cira urathitangwo kuringana na wi mwena uriku ni tugakinya handu tukorwo ati watho ni urarumirirwo na kihoto gutari ati ng'ania ni wa mwena uyu koguo tukumutwara uyu no uyu no wa mwena uyu koguo ni tukumutwara na njira ino ni hegukohe hahuthu tutige ku focus muno kuri bodies iria twakorwo tuga haha terere mbere bodies iria cihetwo rutha nigetha cirute wira itiraruta wira turugamire hau koguo tutigweterera bururi witu ikuruke uthie ruwi-ini nginya gukagia thirikari ingi umuthi reke twike twambiririe kinya ria mbere Wambui ni atwira kwina andu 28 monetwo mena mahitia na DPP DCI matioete makinya tugwika atia umuthi article 35 uthie wandikire NCIC umwire ndena cira ni undu wa MP Sheki mwarugamire Ramu akiuga no Wambui he position aga gugucokeria thie judiciary kogo to mwaka tweterere MP saitu taru Wambui ni atwira wega ni matwalite proposal kuri parliament nigethe ya medi uhoro wa the NCIC Act na bunge ni regete but he njira nyingi muno to mwaka turore mwena umwe ni undu wa kwa chief kira turenda he njira nyingi muno ni macira maigana wa gathoni we wonete borithi igatwarirwo igakomera cira ucio ukareho in the social media domain uhoro ucio gathira ni macira maingi kogo Wanjiku korwo we active in terms of kurwirira rights ciaku werutire muthenya ikarao githikagiriri ikarao kimenyaga Wambui ni atwirire ningi wega pana ni ikonyo twirire na ndio niki turagwete ikonyo muno umuthi no gwiciria ni tondu no mutongoria mwega ni atwirire kwina a lot of social media awareness umuthi no kuhota kuya thimu yaku Google functions cia Wambui ni iriku kogo ndugete ningi na Wambui okia kwire thoma no coke urie kiuria AI ingikinyithio haha ri gathonire ingika atia na nigukwira ri gwika koguo nie ndirona Wanjiku itu umuthi ena opportunities ena nafathi nyingi muno ya ku address go iria cirathie na mbere na Wanjiku okira nginya na atongoria jagwe haria nigukwena guoya muno tondaga cugira ngui tondu niramenya guthie corrupt DCI no Wanjiku nake ni ajetereire koguo options ici ti limited kwe DCI options ici ni njararie thengio wa mahiu na thengio wa Wambui mututwarithetie wega muno no kwa hinda riri tutikerie twambe tuikirie o hanini tutemerwo matemo ma mohoro ni tugucokereria tabarira-ini ino ya uge waku thie na mbere na guikara mitambo-ini. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings.
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gutagwo Imara Lands riu ndirenda handu gutuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tukaga kwa Imara Lands nigetha twigire kamugo cuka no utaruke ukai kabuni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Buroti situni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja 750,000. Malin deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingi ukarihana meri 6. Rorere thimu 0717 444 333. Shaka kwa wote. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikabagara tigo thoni cio hikare nikabagara ngima na samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ nitwacokereria tuthie na mbere na tabarĩra ya uge waku rĩrĩ arĩ ikereka rĩa mũthia tugithie na mbere kuinikiriria tabarĩra ĩno tukimurika maũndũ megiĩ ngũĩ na nditimũrano ũteti-inĩ na nĩtũkĩigua kũrĩa maũndũ macio marauma. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ haha ndũmĩrĩri-inĩ atĩ gĩthurano-inĩ mwerekera wa gĩthurano kĩrĩa kĩhetũkĩte andĩkĩte na gĩthũngũ ndiramĩthoma na gĩkũyũ. UDA was giving women groups money in the name of empowerment. People have been crying ever since. Why has this not helped them? Now they are repeating the same mistake. Hemodo ngĩorauga atĩ ũteti ũrĩa ũrĩ kuo hemodo rauga atĩ morning uge waku ũteti ũrĩa ũrĩ kuo tigatu. Uguo nĩ kuga arauga ũrĩa ũrugarĩ wa ũteti wakĩrĩirie. He mũndũ rauga good morning geithia mheshimiwa Jango, very good morning. He is a man of his words. God bless Jango. Ono wa maĩ kuma Gĩthũngũri. He mũndũ rauga
ona he mundu ungi urakwira Mheshimiwa Jango uturaga ku tuko pamoja sana Thika no kureba he mundu ungi arauga atiriri etagwo Peter arauga Ikonya ni master plan ya huteti ngwiciria Mheshimiwa Ikonya niwe wina master plan. He mundu ungi urauga atiriri ngwiciria aretwo Kivara niguo andikite arauga ati morning Inoro from Kithimu Market, Mount Kenya region, please watch out about political temperatures please. Na he mundu ungi he ndumiriri ingi haha arauga atiriri aretwo Susan ni muini Susan Gatia kuma Mwea Kirinyaga arauga uge wakwa ni ati ministry ya ugitiri nirahuthirwo uru tondu iratengeria tu andu aria mari mwena wa mung'ethaniro. We want equal justice for both sides. Mheshimiwa Ikonya, mundu ucio ena kihoto gia kuuga uguo? Ena kihoto kinene muno gia kuuga uguo tondu reke ngwire ndu umwe ndetu twari cia institutions ya thirikari. The first question and the fundamental question ya institution isi NCIC, DPP, bunge, every institution is here to play independence. Tutanapa korora independence ya tobe toriete sio kana ndio wake. Nigenda tugenda kindu gitagwo checks and balances. Mheshimiwa nyitiriro uguo ndirero ela kaundu ka thina wa mitambo hanini tumbe tuigue thauti yaku ni irathondekwo tuigue Mheshimiwa Jango. Mundu ucio Susan auga ministry ya ugitiri ni ironeka ta ina gathina tondu ina muthutukanio wa no ikunyita au na watho na no ite kunyita ona unite watho. Uhoro ucio ni wama tugitire ithui atetiri a Kenya ri tukoragwo tuhana ngiri tuoka maundu ma memory ni turiganagirwo na ihenya muno ukariganirwo atiriri thaa ici ri wi haha rucio ri ni ugakorwo wi mwena uri na ngukwira na good example ugitara mutongoria wa bururi atwina ke irariri ni anegenaga muno ati niratengerio ni wathani uria wari wa Uhuru na akauga na akehita akauga atiriri nyona ingikage na munini wakwa kandika mutengeria ona ndikareka ekothoni ni anini yake na akiuga maundu maingi muno no muthiri tamaka ni opposite hano uguo hathiete uguo na karigwa atiriri power is transient ni hinyo mena gwa iciri rucio ningi wakore moko-ini make ma mundu ungi ngauga atiriri tha iciri agikorwo ni kuoya institution ya thirikari independent wajie kumihuthira uru umenye ona werera wakora mwena uri ungi ni wikahuthirwo uru ugo ingiuga atiriri ithu turi atetiri reke tutiga kuona kaitu ite-ini ici tuture hapana utiri mundu gutura gite-ini no ukwehera no riri ungikira gite hinya taru America demende ni mangenagia muno tondu America kinya mundu uretwo Trump arari akwi wikio jera kaunda na tuka president niki tondu institution ciao ititwaragwo oguo na itithiaga na ruhuho uguo tukaiga atiriri twina wira wa kuruta twi Kenya twi Africa niguo riri institution riri itigage gutwarwo ni mundu taru ndika ni ngathiti muthikani yaira ndona ati public seal iria yoga maruni ma bururi iria muhuri uria wathaga bururi atiru wi moko-ini ma mundu kiumbe ni urutitwo kwa institution ya attorney general ni kuga atiriri ati ona no mukire rucio mukore gutiri bururi ni wendirio niki akiri siru akiro yaga maundu mo no uri wari minister wa ugi wa attorney general ari munene wa watho ni agwetirie uhoro ucio Justin Muturi no niki na ithuĩ muingi ni ndaigua wa mahio auga muingi niguo ina hinya wothe niki na ithuĩ muingi twagire kumunyita mbaru tutetie ugiko kiu jugetiriri muingi naguo ri uri na urakuruta rira agency marumiri marathi farari na agency ni ciana citu in fact ni ciana citu nyingi imwe ciacio rira marathi farari korwo ithuĩ turi aciari ni turokirire tuge pana ciana citu itingithi kuragwo ndigitwo mucii reke thio na ndemanyite mbaru bururi ni ungiacenjirie uguo ri ni turikara undu kau gakugatiriri kwirorera reke twirorere na you get ati reke ucio ungi nake eke atia reke ucio ungi nake arugame itena-ini riu uthiaga atiriri ucio ungi akarugama ucio ungi we hindi ciothe mwatuko munyitaniri atia na uguo bururi ri ugathio thukite na riu America njokire ya America ringi ri kaundu kahanaga uguo othe magathie bara ono yona hinya ati ukona ai tareke horere gutiri mundu bururi wa America ndugutiri dictator niki institution shegire hinya na andu makemenya right ciao ugo na andu a Kenya ri reke tumenya right citu tukamenya gatiriri
tutirega te hindi ciothe no bunjo apana thirikari njega rimenyite ibaru ariko ti njega mere iti njega na wega thikiriria na nokio heke maturaruguririe muthe wiki thiru kirero atiriri sikiza ground na gona atiriri muthuri ucio ena point njega muno bathe ona ndina gikwira Njoroge Maina ona ni ndi mutongoria wa kiama gitagwo the National Party na tunyitanite ugo na rigici haria guthie neho nguthie niguo tureranire na turerana ni ngi mu support na kene go support ugo niguo turauga no turaiga atiriri gutikiri kindu kiega ta sikiza ground thikiriria uria muingi urauga na riu gatibera twinayo ri umenye gatiba ina hinya gatiba ina hinya ndugwika uri orenda no coke ugi ati tukaga tena tuka walk scot free tuike uri orenda ucoke walk scot free haina consequences ndari thegio mheshimiwa Ikonya riu we sawa ngora kuyoka ati ti mubango wa thirikari okihoreria mitambo thirikari iria ingikorwo yeka uguo no ngengira atongorio ni Karanja no na light note yes mheshimiwa Ikonya tugietha riu kihonia ni hinda thirikari tariu muthe ni turaigua economic empowerment bwana wa Kabete ngwiciria harambe ndio ndio kwa matano usangira andu wa mathinia ukio masangire nyamu yo ri turaigua ni rathi gweka huthika kiuteti ni hinda thirikari icoke wabici irute wira wabici ni tondu oguo maraumira magathie makaikia mihwa ya uteti na wandu aria marang'ethanira na thirikari kana maratetia thirikari kiuteti na ono nginya makiumire makiuge twagiukirirwo na ithuĩ twihingirite tugite ati andu tumareke maikare wabici marute wira no nao matiraikara wabici maroka kiharo kia uteti ni hinda kiama kia UDA na atongoria kuma president munini wake marikare wabici marute wira uria uri wao wabici-ini handu ha guthie kiharo-ini kia uteti tutanetha kihonia tareke jambe tharirie mwiroreri aria bururi uri na ngwambitira kugatiriri hingo yo mitambo itanathuka twina NCIC yo turaria horo ayo twina DPP twina bunge twina institutions ici ciothe twitaga independent ciakiritwo hau watho-ini ndu wa kindu gitagwo checks and balances gutigirira atiriri gutire mundu umwe wakorwo ati niwe koigi eika so checks and balances na gwenda kuhe andu a Kenya an ideal situation tutira tukiuga horo wa keki ya bururi so keki ikorwo na executive niyo keki ina executive na wira executive ni gutigirira riri ni etha indo kuma andu-ini indo iria twitaga taxes uguo ni takuga irehe mutu irehe maundu maria mangi mothe imarehe ithondeke keki ina tungita keki ya kibururi andu aria magayaga keki ni andu aria mathia kuthondeka budget ni kuga atiriri mbeca ici guthie Murang'a ici guthie Naikuru ici guthie Kina ici guthie Nduine muna acio nio makorwo na riri na kahiu ga kugaya keki acio nio twetaga the legislative body of this country to ima executive to ka legislature acio nio makona kahiu ga kugaya he andu metagwo judiciary wira wao ni riri ni wa gutigira keki ino ni yagayo na waragania nigetha haha megayanire-ini mundu tanaiganira egutengera haha nigetha atuithanio kiwatho kana ni hagire waragania keki ino gikatia ikigayo riu twina thina umwe problem ria twina guo riria wa jeopardize institutions na wasitunya hinyai riria wa control institutions ni ko matunyaga hinya wa gwika uria mabati uko magika taru for example bunge itu ni atwikire ya kuda gutume bunge itu ni Flower Girls ni kwaya wira oni kuga kuina ora president araiga magitunyukithio kahiu riu turario uguo nawe master na keki na kahiu na muhuri ni hago twarite ena keki na kahiu ni kuguo aragaya enda akagaira uria kwenda akagaya riria kwenda na akarenga kiria kwenda ndo kahiu ga bati ukorwo na bunge ati undu wothe ugikika keki-ini ino ni twambire kuiguithaniria na toro akani watho-ini riu master riu kwanja riu aima hau arathie last year tukigagi guku horo wa CSS na andu watho-ini oro ucio tukirite uguo tondu every time thirikari ni koragwo na itu dangle the carrot kaundu karia ikumutiga mukeriria nigetha hetukia kiria renda taru ni kuona finance bill ino rita nimekirite ati ni turiroragwo M-Pesa zitu ni turiroragwo horo wa bia cia account ati thirikari ni riroragwo ni kau gekiritwo gaki nigetha kau niko tugutiguo tugiteta ni M-Pesa zitu mugitiga M-Pesa zitu tikaririo muthia mukerwo ati twakimuigua tutikuhutia M-Pesa cianyu kiria mekwenda kinjirie tene so riu koguo tukiaria horo wa CSS
master agibanga kawatho ko gathi kagarurwo akioya mihuri ya bururi yothe kiuma kwa Attorney General. You see, mihuri ira kwa Attorney General ni ndu wa kina COC ko kwa Attorney General niki tondu ngirimiti ciothe cia bururi na wiguithanirio wothe mundu uria wina wigiririki ni Attorney General tondu niwe munene wa watho bururi-ini nigetha roreka mitaratara ino ni mikinyaniru ki watho itanahurwo ki muhuri iratwarirwo head of public service. Head of public service ni appointee wa president ni mwathwo wa ro muthenya koguo kamuhuri no mekire muhuko mahiuke Dubai mahore to mihuri na kamuhuri kaka no mekire muhuko mathie ke mana islands ta guku guo makahuri kana China makahuri mihuri nako hatari na mundu ungikatia ungimoria tondu watho no ekatia ni wagaruru koguo ni tubathie gukorwo twi maitho ithu twi Kenyans ni tubathie gukorwo tukiumira na tutuike bold na to confront politicians aya tumere tiriri we cannot take things lying down tani kuona ndakora ha mheshimiwa musago ithe ndurikire kabete urire wararikia mbu marahothire ciringi milioni 8 andu ara mari kiharo kiu mari bakiri mandu riu ndirigu andu marakinyirirwo ni mundu marakinyagirwo ni mundu ciringi 600 ma 17 na thumuni kiambu ciaga ni riu andu ara mari 600 na ciringi 1750 wanyita ciaga ni andu ara atireo ni economic empowerment uthini andu ucoke ukio mateithie I mean, we need to get serious. Kogo solution ni riri. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkumĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gwĩka atĩrĩrĩ. Kũnyita andũ aya tũmere atĩrĩrĩ. Nĩ mũratũtwara ũru na mũtiratũtwara wega. Na njĩra ya gwĩka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ one time. Thank you very much Mheshimiwa Mheshimiwa Jango ciugo ciaku cia muthia tu tugitiriha ni njui no tugwetha kamweke tumwite ringi nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti ino tondu ndiragithirira ha niguo ni ngwamba njuge atiriri bururi uyu ri na ni ndimuteti ndi muteti for the sake ya guteta ndi muteti tondu ndenda maisha ma andu matugire na magirire na andu mahote andu magi na dignity as Kenyans mugi na dignity tondu aikorwo hindi ciothe ukagira na kameni ga guthii kuhoya gutiri hindi ukagira na gitio giaku wewe mu Kenya na ngoiga atiriri bururi uyu wina thina muingi muno tondu urakora atiriri ni mathiri ni makombirwo na thiri uyu wakombwo ri gutiri handu rathio gwaka gutiri handu wathio gwaka wathi in fact ri no besation no kuyura yu day in day out ngoiga atiriri bururi uyu no nginya tuthondeke no nginya wagire na juge the political class ona ithu no nginya tuthuthurie kiongo gitu twina-ini ugo tuyurie atiriri niki gitumete tukorwo twi haha reke ithuothe tukorwo passion ya guthondeka bururi uyu ni witu gutiri kundu urathie na kiama giki kiranjiri kia rigijiri kinyite ibaru kiama giki nikio ritu na Mount Kenya na rigijiri no wathukirie haha na no wagire ne guthondeka na ni aherete akauga ni nenda guthondeka reke tumunyite baru kiama giki kia Mount Kenya ri reke gikirwo hinya na kerigijiri ni augite ekunyitana na togori othe ya Kenya anyitane na ri na Tembea ne kunyitana na Kalonzo ne kunyitana na Mathakarwa ne kunyitana na Matiang'i andu ucio othe anyitana na othe ri marenda maigire handu kanyumba-ini mauge atiriri turenda ndogo njeru tondu turenda kurugamia mundu ucio umwe tu peke yake tondu mung'ethaniro warugamia ndweri metikie mundu ugwitwo Ruto President Ruto akoretwo siasa-ini miaka 40 ekugera hau gatagati-ini uguo ri wa Kenya nyitaire jibaru na kerigiji ethai mundu umwe turugamie mung'ethaniro. Thank you muno ucio ni Mheshimiwa Patrick Wainaina Jango ni mubunge wa tene wa kuria mwena wa Thika na muteteri wa giturwa kia governor kuria kaunti-ini ya Kiambu o hamwe na Mheshimiwa Anthony Ikonya ni MCA wa hau kabere wa ward ya Kiambu tauni tuthiete na mbere na tafarira ya uge riu tugitiriha iwegie ngui na nditimorano iria ikoretwo igitungio bururi miaka 2.5 mbere ya githurano kinene Gathoni wanjehiere Kenya mbengu nengera mwaro nawe nigetha ukorwo ugitiriha na ageni aria turi nao niondu masi ndarareka tuhuhie Nema ne ndagika-ini cia muthia cia gutiriha nyambiririe nawe wa Mbui ni toigwa Jango akiuga atongoria mwithuthurie we ukwira atongoria meke atia na oho hau muingi unginyitanira atia na NCIC nigetha utaukirwo ni wira wanyu na wira wanyu uhuthe. Thank you muno Gathoni.
nyambe njuge niĩ nĩ ndaunga mkono ũrĩa wothe mheshimiwa Jangwa auga, ũrĩa wothe mheshimiwa Ikonya auga, na ũrĩa wothe my sister haha wa Mahiũ auga. Njoke njĩre mũingĩ, nĩ njũĩ nĩ mũrakarĩte, nĩ njũĩ tũtikenete, nĩ njũĩ maũndũ matirathiĩ wega, economy itũ ndĩrathiĩ wega, mbeca citiroka mũhuko ũrĩa ciagĩrĩire, na kwĩna political unrest igũrũ mũno. No njoke ndĩtũririkanie tũrĩ othe atĩ bũrũri ũyũ noguo twĩnaguo, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ wa gũikara. Atongoria arĩa twĩnao itĩ-inĩ thaa ici, aingĩ ao matiratũkenia tondũ nĩ matuĩkire andũ a kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ ũrĩa wamatũmire mbunge kana ũrĩa wamatũmire maikarĩre itĩ icio ingĩ maikarĩire, nĩ maremirwo gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa wamatũmire wĩra ũcio. Ndĩmere kahinda ke hakuhĩ gũkinya nigetha andũ magĩcenjie arĩa makahota gũcenjia. No kahinda kau gatakinyĩte, nĩ tũthiĩ na mbere na kwaria ciugo cia ku our views nigetha atongoria aya mamenye tutikirĩte haha ta andũ akĩgu, nĩ tũraria tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na kwĩna ng'enda cia ũkinyanĩria wa information cirakinyĩra o Wanjikũ wothe handũ arũma ũhoro ũrĩa wothe ũrathiĩ na mbere. Koguo andũ mathiĩ na mbere na ku express opinion ciao, kwaria nigetha atongoria mathikĩrĩrie na njĩra ya gĩtĩo. Na watongoria, please, onokorwo nĩ mũraheo mbeca nyingĩ mũno nigetha muine rwĩmbo rwa praise and worship choir toguo mheshimiwa Ikonya auga, ririkanai nĩ a ũũ matũmire mũkinye gĩkĩro kĩu mũkinyĩte. Ririkanai amwanyu mutiarĩ mawĩra, nĩ Wanjikũ wa kũiguĩrĩire tha agĩkũhe wĩra, nĩ wega ũhe Wanjikũ ũyũ gĩtĩo, no mũthikĩrĩrie no ũrute mawĩra marĩa agũtũmire ũrute. Njoke njĩre andũ akwa Maragwa, niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũka gũgũcerera, gũikara thĩ nawe, ona mĩcemanio yakwa yatharario, ndikũgũra guoya, I am there na nĩ tũgũtwarana wega mbere. Thengiũ mũno Gathoni na Ngai arathime ino. Thengiũ mũno. Wa Mahiũ waigua rũgambi rũu tũrorete rĩu kũhorio, ciugo ciaku cia mũico. Ndacokia ngatho. Wanjikũ hena mũndũ ũroka nigetha ũrakare, na aratũma aroka kũrakaria nigetha lose focus hana Wanjikũ. Wanjikũ nduka lose focus. Reke mũndũ ũroka gũkũrakaria rĩu wambe ũriganĩrwo nĩ marakara ma ũyũ ũroka, wanjĩrĩrie kũrora rights ciaku harĩa cirĩ. Coka harĩa bara nginyo Wanjikũ, aboro rĩu ndaikeno kĩrĩa ũratunywo, na kĩrĩa ũratunywo katiba itũ nĩ gwĩtĩkĩrĩti ũthiĩ ũgĩre. Koguo Wanjikũ tiga rĩu kũrora bodies iria cirakũrũnda Wanjikũ, oya ikinya wĩ wika na ndũkoe ikinya ũrakarĩte nigetha ndũgakĩre mĩhaka ya andũ aya angĩ. Wanjikũ mũthĩ ndakũimprove na ndagũthaitha nyitanĩra na atongoria arĩa ũrona mena mũtwe mwegega ũrĩa Jangwa twĩra nigetha tutwarithie bũrũri ũyũ witũ, because bũrũri ũyũ ndũkũra tũwĩroreire. Ithuĩ twĩ haha ũmũthĩ nigetha twake bũrũri ũyũ na nigetha ũthiĩ na mbere. Na nĩ thengio mũno. Thengio mũno, thengio mũno. Ũcio nĩ Joyce wa Mahiũ, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre na ningĩ no tuma na Wambui wa Nyũtũ. Ũyũ nake nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya NCIC. Tũgamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩkinya gũkũ studio nigetha tũkorwo tũkĩgeria kũhe bũrũri mwerekera na njĩra ya thayũ na njĩra ya gũkiranĩrĩria. Ona ngatho kũrĩ we mwĩroreri wa korwo ũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro, na we wakorwo ũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra itiganĩte. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa wanyita itemi tabarĩra-inĩ ĩno tondũ ĩtagwo uge waku, nĩ harĩa tũkoragwo tũgĩgũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega no ndiuma wika gũkũ studio. Thengiũ mũno Gathoni, na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, mwĩroreri. Ndona mũndũ watũma ndũmĩrĩri auga njũkĩ icoke mwatũ, ti ihinda rĩa ũteti, nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ngatho cia mwanya atongoria arĩa othe tuma nao gũkũ studio, o hamwe na mũrũgamĩrĩri wa ũmemerekia wa ũmũthĩ Martin Mũnene, marĩ na Masi hamwe na Karanja na arĩa othe mahotithia ũmemerekia ũyũ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya na ũgĩe na mũthenya mwega. Ngai akũrathime.